super again. Ekawagira ate we mwana ucio. Hau akire heragwo handsome man. Gainaja kudehe mwena uria riri. Aisimiwa mokaga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Wewe Kathemba. Habari mchungaji. Bishop. Hey, Bishop, good to see you. Good to see you, my brother. Yes, Bishop Erect. Good to see you. Ne ele. Erect has a different meaning. Sorry. So Elect. Ele. Bishop elect. Ire ne dito. Bishop elect. Koye nate ya mundu wa Ngai. Ndiende mwega. Ngai ni akumenyereire. Ngai ni amenyereire na kanjikaria na kanjika wega. Na agakuheriri mwega. Na kaheriri mwega ngaigwa gwitia muno. Na mundu gutwo Stacy atag page ya guka wa Nairobi mutheke Ngai. Ona nie ngucia. Gukuri. Nie ngoragwo ndi mbaba huku. Mundu gwitwo uyu mwene Facebook. Etagwo atia? Stacy. Uyu wameakire. Meta. Zuckerberg. Riria ameakire arikia ri. Ame launch akorire friend request yakwa. Ona mwene thimu uria wakire thimu ya mbere ri. Ari akimi launch akorire miss call yakwa. Koguo ni wakwishira. Ni nginyaga mbere. Karibu sana. Thengiũ ciana citũ mũrĩega. Tũrĩega mũno. Ngai no akũmenyereire. Hĩndĩ ciothe. Niĩ nĩ ngũgagĩra Ngai. Amen. Tondũ nĩmenyaga ũrĩa mwĩnake ona gũkwaga no tũkwage. Na tuoria roja tũkeragwo mwana athire na mwĩrĩ ta Enoko. Mwĩthayũ mũno. Niĩ nani ndakorwo ndaumĩra hau. Na ndĩtũkoretwo tũkĩhoera mũthenya ũyũ. Ima. Ukinyanire. Ima rĩu nĩ ritho na iniũrũ. Rĩu nĩ ritho na iniũrũ. Iria wĩiguaga hayabi hua rĩ. Raja. Rĩu nĩho. Hata kwa ndaigua maĩ ndai. Ũroneka. Ũrainaina ĩ. Ndikwenda. No rĩu tũtanakinya kũu. Nĩ ndĩrenda kũgatha Ngai na gũcokeria Ngai ngatho. Amen. Nĩ tondũ nĩ ũkoretwo mũno ũkĩĩtio mũno gũkũ. Na wathikĩrĩria ingĩmera ũkoragwo wĩ busy matingĩtĩkia. Koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ wagĩa na kanya. Nĩguo. Gagũkorwo ũkĩoneka wĩ njorua ya kothi. Oh yes. Na woneka rĩrĩa rĩagĩrĩire. Marĩrĩa niĩ ndakwĩra atĩrĩ. Ũgĩakora ndĩ ngĩ ndiũ ũrĩa ũngĩatwĩrire. Mũnyitĩtie reke ngwĩre. Yes. Na ndakiuga nĩ ngũka. Yes. Rĩu tũkĩaranĩria actually ũmũthĩ nĩguo tũranĩria na inyuĩ rĩa mũico ndĩ Reverend. Amen. Yes. Ũmũthĩ. Tondũ rĩu ũngĩgoka hĩndĩ ĩngĩ. Rĩu ngĩgoka hĩndĩ ĩngĩ rĩ. Oka na gakobia gatune. Tigĩrĩire haha. Nĩ Ngai. Yes. Geithia mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mũthikĩrĩria wa redio na gwĩtwo Kayũ ka Mũingĩ. Ndakũgeithia mũno. Andũ arĩa onani nĩkũmaigua nani ndĩmũiguaga. Ndĩmũthikagĩrĩria. Mwĩbani akwa. Nĩ tũramũtwara wega. Nĩ mũtũtwarĩte wega. Mwĩbani akwa. Nĩ tũkenaga. Ona rĩrĩa tũkũmũthikĩrĩria twĩ kũrĩa mũciĩ. Nĩ tũiguaga wega. Nawe mũthikĩrĩria ũkĩgeithĩke harĩa hothe ũragĩcinĩra nyoka yaku. Niĩ njĩtagwo Bishop Elect Ben Kamau wa kanitha wa Jesus Christ Compassion Ministry. Kanitha yĩtagwo ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha. Kanitha wa JCM. Tũrĩ na makanitha 31 bũrũri-inĩ. Haya. Nyiterera hau. Yes. Hau niho tũrĩũka kũrigiana ho. Karibu sana. Asante Muthoni. Rĩu tondũ nĩ tũragwĩta Bishop Elect na nĩ ndakwĩra ti Erect. Tũtirĩ tũrakinywo na Bishop. Na nĩ njũĩ mũthĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ. Ũgũkorwo akĩigua rũgano rwaku nĩguo atige gũkua ngoro harĩa mo maroka magakoma ha Michuki Park nĩguo matwĩkire they graduated matire mona gotheri they are giving up andũ nĩ mara give up makarigwo atĩrĩrĩ how did they make it rĩu tũrenda kũigua rũgano na andũ aingĩ meraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩ Ngai ona korwo no Ngai harĩ mageria ũgereire ma mũndũ na ndĩna ciũria na nĩ ndĩrenda kwĩra Ngai ũmũthĩ tondũ nĩ njũĩ next week tũtigakorwo
gugakorwo na part 2 niguo ugakorwo githima nguo cia gukorwo ugituika ordained ngai ateithie rugano rwitu ruthire umuthi rugano rwitu ruthire tondu next week tutikahota gukunyita ngaguthira no muherie ndagitari Wednesday njuke gutiri mundu tondu Wednesday oka kwaria horo aihuhana gutiri mundu wina rio riu no mumutirie Wednesday kana wakiri Kenya njui gutiri mundu munyite njuke ndikie maundu ma turarikania uguo tondu mumenya ndatuika bishop gutiri kunguma no nginya tuhe maguta gitio ni maguta tondu wathaka nani riu ni muthigi woka ni guguturumanda ugathata yes maretwa maku nie maretwa makwa ma gibandiri nie ndekorire in a very tricky situation tondu baba witu etagwo Joseph Kamau nake brother ya mami uria nduitwo ri etagwo Benson Kamau wanyita riu ndingietirwo Benson Kamau tondu baba riake ria guciarwo na kibandi etagwo Joseph Kamau Ndirango na nie njitagwo Benson Kamau riu ukioneka ndingitwo guo ngiheo ritwa ria guka witu wari mweru guka witu ri etagwo Gathungu riu makiona ndingitwo Kamau na tondu ndaciarirwo ndi mweru ri ta guka witu ri makinjita Gathungu wa Kamau riu ngitwo Benson Gathungu Kamau nigetha ndikahananie maritwa na baba ria mwisho na ndingetikie witagwo Kamau haya wani wetagwo Kamau nikio igwa mai sana etagwo Asen Kamau wow yes Benson Gathungu Kamau waciarwo ni mutumia gwetwo atia ngiciarwo ni mutumia muthaka muno nikio gwendete tondu muhanaine na my mother thank you mami tu hana gatabe gukuonia mbica etagwo Grace Waithira wa Kamau wa Kamau the late wa Kamau nake muthe witu nake ru muthe tigo gitagwo Joseph Kamau Ndirango waciarwo wi mwana wa kaigana nie gwitu ri reke ngitaririe wega baba witu no atumia eri mutumia ura mukuru wa baba ri etagwo Mumbi Rahab Mumbi nake mami witu niwe munini etagwo Grace Waithira riu Mumbi ri ciana kenda nake Waithira ciana kenda baba ni kuigana riu nie ungitarania ciana ciake ciothe ri tondu ithu tureretwo hamwe ithui ciana cia Mumbi na ciana cia Waithira tureretwo hamwe tureretwo muci umwe uguciarirwo ku itura ririku ni ndaciarirwo kundu gwitagwo Elder Maravin iyo ni constituency itura ritagwo Maji Mazuri itagwo Maji Mazuri Mumberes ward riu mwe ciana 18 we wakaigana ni rude wa mwisho ciana cia Kamau ciothe ciana ciothe baba njeria na miaka 82 athuri makoraga ni kwenda atumia ni nature bali togu ngioneka yake toge akuruta ciana akuruta iratu rungu 18 nie de wa 18 my god ciana 18 nikio rethererwo riri muka mweru then my father ri akibalance kwa Mumbi kuri airetu atandatu anake atatu witu nakwo kuri anake atandatu airetu atatu oh my god blessed man muthuru cia kwire murathime nikio arakinyiria miaka 18th born tondu baba araruta wira uriku muthuri uyu baba witu akinjiara ri ni ndamukoria arutaga itinga ria mbao ritagwo team cells ni kwarutaga na my mother no kwarutaga mathe araruta wira uriku mami witu akua mura oya githiaga mbao ri ru mami witu akuaga mura nake baba witu ari Nyabara itagwo Amalgamated Sawmills kuria Maji Mazuri ru baba witu yu aturerete na itinga no gwakinya 1994 utanakinya 94 ni ukuingira cukuru guku Maji Mazuri niiri ndaciarwo ndakinya miaka ya guthi nathari ri ndathire nathari cukuru witagwo Maji Mazuri Forest Primary School githomithio ni mwarimu witagwo Madam Milka the late no wathomithirie nathari witu kwa nari mweri a nathari emwetagwo Madam Milka no getagwo Madam Wangui nie nio mathomithirie nathari ngigithio ugo ndathomeire cukuru ucio nginya class 8 I was very bright boy na riu ni wina mathina ma bithi na mwiciana nyingeti yo reke ngwire muthoni ni murararira
rimwe riaki tuke hakurarira niki tondu ithuiri kuria tuciarirwo ri na ni ukigwa nginya umuthi na ni kiongeragia gutetera gicagi kiu ithu twaciarirwo gicagi gia squatters tondu ni andu mahetwo ni itinga ni kioigwa gwitwo forest tondu forest andu maheirwo maikare magicokeru magiaka micii riu maka micii ni kundu nginya gutiari title deeds na ota ciana iria ingi we underwent challenges ringi ni ukuigwa ta riu inie ni ndamenyerete headmaster witu wetagwo Mr Samuel Macharia angiarugamire gwitana ndora maingatwo ciana iria ciraingatwo ni ndambagia guthii tondu ni uramenya obvious ndakeigwaga Joseph Kamau Ndirango ni na Wairimu itu na Kariuki na Wambui tondu iru ndakoreire tukanjia guthii ona ukirire mami arihire tutoi gugithomwo ciana cia Joseph Kamau Ndirango tukienda guthi tukirwo Ameripa rutini kiamba kurakara tondu ndendete kuingatwo ono nda kuinuka riuri ni twathomire na mathina ciana iria ingi toni ne ngurikana na my late sister Wairimu uria wandigeire twana tutatu acokaririo cukuru ni kwaga bithi hau nikio ndamukinyeria ni twathoma nginya kirathi kimwe na my sister na ni gucokerithio nigetha tukorwo tuona bithi mami itu ni anganganaga muno tondu you can understand polygamous marriage challenges cikoragwo kuo na baba riu ni akinyirie miaka ya gukianjia gukura riu ni ta twatigiirwo mami agiturere twi wika nie ni nguririkana ithu tumiraga my brothers ri he umwe wakoretwo athia kandikwo ira wa matatu uria ukoragwo na ikuru etagwo Pastor Kerry akorwo mutungatiri my brother uria mukuru ni mutungatiri nake my brother wake etagwo Eliud Muriithi akoragwo Mombasa riu acio ni tao mari our source of income mageragia gwikia kindu na no igwa no go struggle tondu we matatu nake uria ngiandikitwo kuruga Intercontinental Hotel riu ni mageragia muno na nio twarorete iguru muno that means ona thiguku ingiakinyire na no riu ni na Wairimu itu turi anini aya angi ni makianjitie kunenehana amwe na makakeja kumagara riu ni na Wairimu itu ni twatigitwo mucii na mami turi anini ni twetagirira muno kuma kuri yo tondu ni ngurikana the heartbreaking moment iria ndageire fiu we munini dari class 4 de class 4 riu gwitu gicagire ni kuria we gicagi ui ati ng'ania wa okite ni maruria ng'ania wa okite ni maruria riu tumirire twatongaga mundu ithu gwitu ni uguthika distance ni getho tunge mundu wanyu acukaramini riu tumiraga thiguku riu twaikara hau riu my brothers ni mokaga ukona moka tukakua indo tondu matangiuka tutingiria cabaci tutikwihumba nguo njeru riu the heartbreaking dirikanaga muthenya uria wari heartbreaking piu twikarire na Wairimu witu ramini twamitara ramini twikarire kuma rucini nginya thaa imwe cia utuku arafu utire mundu wokire na gutire thimu ni kwari na ni agwetanirira ni ria kinyamu gia kunyito twathia ha John Ndegwa andu agwitu ni moe ha John Ndegwa hari petrol station riu yaigitwo hau riu mwathiaga hau yagamba ukaigwa ciana cia watoria na iriku tukauma tukoya thimu riu hindi yo twatindire hau tugithie na matiokire ithuĩ thigũkũ ĩyo yothe na nĩ ciana nĩ itĩte cabaci na andũ mũno gũtirĩ mũndũ witũ oimire na njĩra twacokire na Wairimu witũ kĩndũ thaa ĩmwe cia ũtukũ twĩkora mami ma nĩ hĩndĩ arathambia gĩtheri kĩarĩ ikũmbĩ rĩu no akĩona ciana icio ũrĩa ci heartbroken thigũkũ yothe tũtiarĩire kĩndũ na nderaga mwathani atĩrĩ rĩu marĩ thĩna ũyũ ũgatũkinyia kũ tondũ hĩndĩ ĩyo rĩu nĩigua twĩ class 4 o thĩna ũyũ tũraũrĩa nĩguo rĩu Moi nake arũgamirie matinga mami witu ni agituika jobless baba witu ni aheirwo retire nake muthe aheo retire o ta thuri angi akiamba kwi nyongo agithiko tutiamenyaga muthe ni ambire gutu Rato ithuĩ nginya mũciĩ ũyũ ũngĩ twatigwo mĩciĩ matawa-inĩ agĩthi taũni tutiamenyire kũrĩa thĩna ũrĩa mũico rĩ my brother macokire kũmũrehe rĩu ena kabagi na mũkwanjũ atĩ matwĩraga atĩ mamuona akĩenda kũhikia rũĩ rwa Maraba ithuĩ nĩ tũkĩũĩ nĩ kũ hĩndĩ ĩyo ithuĩ nĩ tũkĩũĩ hĩndĩ ĩyo athire mĩaka igana mũthee wakwa nĩ athire we nĩ aikarire tondũ niĩ mũthee wakwa akiumire day 4 na niĩ mũthee wakwa ndacokire kũmuona ngĩthiĩ form 2 hĩndĩ ĩno rĩu ũraigua atĩ akwendaga gũthiĩ gũikia rũĩ ndacokire rĩu kũmuona day form 2 mutigĩtwo ciana 18 ciana 18 acio amwe nĩ makiumagarĩte rĩu niĩ ndĩkĩrĩ o mũnini na last born wa mũciĩ ũcio ũngĩ etagwo Njenga twakĩrĩ etagwo Njenga twakĩrĩ o andũ anini haha wĩra wathirĩra rĩ
athie na mbeca iria kiheo cia retire cia retire ni mahutithitio bia njaga ni moi ndui ndio retire maheagwo ni kugeithio etagwo handshake ana thuri na mahuthirie bia ciao wega ri nicio itonga cia gwitu tha ici muthee aumiririo atigire agura kimatatu kiari hau gietagwo Toria Tours nikio igwa agitwa Kamau Toria nikio ritwa gwitu Toria ri ngumu atigire agura kimatatu thie thiko ciganona akiumira koma gitwika thingira yakwa kimatatu kiu gatwikire thingira yakwa ndauga ni thingira yakwa ni icio ndikagira murango wa thutha toro wari direct ona ndathikagirire radio ya matatu iyo yagithukite engine ti wiring riu ndacanjaga betiri ha mundu etagwo Kiama ona kuona ndona gatawa karia ga matatu karia gakagio gwakwa ni kuri thitima muthee akimunya and we went through hell tondu riu kuma ha mami tu ndari wira tu squatters riu twathia no tuthire gwa cucu witu tondu cucu witu the late Susan wa Moro ni akina mugunda twathi kuu ni akimagine stories ya brothers to sister gutire kurima mugunda when wahikire riu maruta macio riu we resulted kurimia riu ni last born ri twarimagia na mami witu nikio nie wonaga nginya umuthi ni ndire kiguta. Wait a minute. Ni ukohota gukinya class 8? Nirakinyire class 8. Ona nindathire form 1 ndathomagira Tumaini High School. Ni ukohetoka class 8? Nindahetukire wega muno. Ugithito cukuru iriku? Gito cukuru etagwo Tumaini High School. No tio wa kenda. Na ikuru. Ona ko tio ndendaga yo ni yari na raithi. Ugithi Tumaini? Riu ngithie Tumaini High School. Ngithoma form 1 na form 2. Form 2 ni ndatigire haria mami witu kire riu kurwarira cancer. Wait a minute. Koguo na riu nigetha ukinye nginya class 8 na witu high school ri muthea munya wi 4 ri riu mwarimagia na mami twarimagia na mami riu na twatiraga cukuru tugathie kurimia gwitu ni kuri kundu tweta migunda ya reri riu migunda ya reri ni kuo twathiaga tugakuaga curu rucini na mami ka hoiti tugathie kuria ringi reri ni mugwitikirio o mukirimaga mwaki kamwaki oi ngai muhehie waru no mutigakihehie nyingi arabu mwarikia kibarua ringi mamwanyo akaheo igana na mukero mukue waru iria ndeme riu na tondu riu ni twakimenyaga ni tukurarira ri riu no kero mami we yari maga wega ni ngatema nigetha tukue nyingi tondu riu tukuheo iria ndeme na tuheo igana riu ni ngakira mami weri wenjete wega mwena wakwa ndeme riu oka auga ni mwana watema twakinyĩrio irebe ithuĩ twacokire kugunĩkĩra haria gwatwĩkire no tũrĩme forethiti hau ithuĩ niho twagunĩkĩire na tũkũgunĩka tondu warĩ wĩra andũ arĩa moĩ gwitũ kũrĩa Maji Mazuri nĩ twarĩmaga kũndũ kũraihu mũno ithuĩ twakĩrĩmaga kũndũ twathiaga for 4 hours magũrũ tũkarĩma ithaa rĩmwe tũgacoka ningĩ 4 hours macio nĩ mathaa kenda my god na twĩna mami hĩndĩ ĩyo niĩ nĩ ndĩreta mami witũ ngui nĩ ndĩreta mami witũ ngui nĩkĩ twekire ũguo twekire ũguo niri tuthiite twarimaga kundu gwetagwo Thimboko andu aria marawatch kana na mathikiriria gwitu ni moe Sabatia niku riu twarima ri mami witu na ni hindi yo ndi class kindu 7 na ndi munini bado ndi na mwiri munene akiguithia mboco njua cia kuhura 11:30 no uri ikoni ari ohagwo nathi arafu haha iguru rigatindiko akana gakofia akihana ni kwauraga riu nona mboco ni njigu arafu gukiura tugikinya rũĩ rwĩtagwo Ngarithũra twakinya rũĩ rwĩtagwo Ngarithũra ri hau mami witu ni mahuraga story ati ni hari nyoka yetagwo Ndarabubwa na ni hari karima iria igamba ta thenge riu ni mahuraga story cina no ndiraigua ndi thutha wao tuthiite mugunda tondu ndikirwo munini mena atumia aria twathiaga kurimia nako actually twathiite kurimia kundu nginya andu manogete kuinukaga makanja gwaka ithono cia miti riu maikaraga kuu rimagire family yaku ikagira irio twe au karima-inĩ kau na nĩ harĩ rũĩ rũnene twakĩra rũĩ twakinyaga mahiga mami makĩndiga ndĩ karima-inĩ kau rĩu nĩndatira maitho rĩ ngĩigua kahinda kaihũire mwĩrĩ na ririkana haha nĩ hakorwo nyoka na ndĩragwa atĩ nyoka ĩyo ĩkũnjaga ta mũbara ĩkehikia na nĩ mandigire ndĩratindirũka ndĩ mũnini na mami witũ nĩ ahiũire tondũ twakinya hau nĩ matindĩkaga bunda rĩu matindĩkire bunda nao maumĩra rĩu ndaumĩria ngĩmona rĩu guoya ũrĩa na ndĩ kĩhĩ kĩnini mwĩra mami ndũkũnjetera ngui ĩno mamiona ayoka gukua ni adirikanagia niguo ya na kunoga muthoni
twakinyaga ithuĩ andũ a kũruga rĩ tũgakoma nĩ kũnoga nĩ ndikara nĩ kũrĩ hĩndĩ tuokĩra nginya thaa 8 cia ũtukũ tũgathiga waru tondũ mwambire gũka mũkome mũnogoke tũgathiga waru thaa 8 cia ũtukũ tũkaruga tondũ no igua twa walk 4 hours gũcoka nĩ 4 hours twari maithaa rĩmwe kuone kwari irio hĩndĩ ĩyo ona tũtia nĩ ndio twakorwo Ngai atũiguĩra tha no igua nĩ forest ndĩrĩ yarĩmwo ũguo twari marĩ nĩ tũma mbembe nene twagetha nginya na itinga no rĩu ona twagetha rĩ rĩu niĩ rĩrĩa ndathire form 1 rĩ Wairimu itũ rĩ agĩtiga cukuru actually my sister Wairimu atigire cukuru na niĩ rĩu ngĩgĩthiĩ na mbere tondũ nĩ ndakĩrĩ mũgĩ mami akĩona reke niĩ thome ndarĩkia class 8 hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ngĩgĩthiĩ form 1 Tumaini high school ngĩthoma wega actually ona pastor wakwa thaa ici wa kanitha witũ wa engineer twathoma nake cukuru ĩmwe Tumaini high school nĩ gũkiuga ũguo nĩgetha mwecimu Icũng'ũ akĩigua ndagĩkĩrire 8 ndire wa 8 akĩigue kana agĩthiorie ona no kĩgwathi gũkũ Westminster tondũ nĩkuo ndethomithĩirie form 3 na form 4 ndathiĩ cukuru rĩ I saw my mother struggle na hĩndĩ ĩyo tũtiamenyaga mami witũ ithuĩ nĩ arwarire cancer ithuĩ mami witũ tũrathondekaga kĩronda kĩanda ndathi form 1 rĩ ngĩona nĩgetha niĩ thome rĩ mami arahũra mbembe ikũmbĩ rĩothe ngarĩhĩrwo bithi mami ningĩ agatigwo agĩ-struggle ngĩthiĩ form 2 ngĩthoma term 1 term 2 term 3 ngĩthiĩ form 3 rĩ niĩ nĩguo ndonire mami nĩahinyĩrĩrĩkire biũ mũthoni niĩ ndiatigire cukuru atĩ nĩ kũrema ũrĩa ciana itigaga cukuru nĩ kũrema niĩ ndacokire na ithandũkũ rĩakwa niĩ ndacokire na ithandũkũ rĩakwa ngĩũka ngĩrĩneana mũciĩ ngĩra mami niĩ ndikũreka mami ũhũre mbembe rĩngĩ ũndware cukuru allow me to go and hustle tarume arĩa angĩ ũgĩtigana nakĩo niĩ ngĩtigana nakĩo ũgwĩka atĩa nĩ agwĩtĩkĩra rĩu mũciari ndarĩ mami atakire na hinya akĩrwarire mũthoni rĩu na hinya rĩu ndarora ngona atĩrĩrĩ rĩu atarũ hĩndĩ ĩyo rĩ mami witũ rĩ nĩ ndahunjagia kanitha witũ wa India Manjĩ tondũ Chachirindo ũrĩa warĩ kũu wahumbĩtwo nguo etagwo nja wakorirwo akua na nĩwe wandirire niĩ ndarua niĩ ndirĩ ndauma kanitha niĩ nĩ ngũkwĩra harĩa ndaumĩire kanitha o hanini no tũgũka o rĩu hĩndĩ ĩyo mami akanjũrirũ rĩ kanitha ũgũtigwo na no ũrĩhunjagia rĩrĩa kwarĩ mũhunjia wĩtagwo Mũriũki rĩrĩa Mũriũki atarĩ kwamĩra mami ndĩrahunjia kĩ kanitha mũgima ũrahotha ciringi 33 ũkaneo icio cia igũrũ thata igatwarwo headquarter ngĩmũria mami handũ reke ngathũkũme nĩ gũtira ũkĩnjĩra hunjie kanitha na kanitha hatirĩ ũndũ ũngĩ ũreka no kũhanda mahũa hau cuba-inĩ na gwakia mĩcumarĩ mami niĩ ndigũthiĩ na mbere na cukuru ũrenda gũthiĩ gwetha wĩra na reke ngwĩre mũthoni rĩrĩa niĩ ndatigire cukuru ũguo niĩ ndaumĩrire o ũrĩa mũndũ umaga kwao niĩ ndaumire gwitũ magũrũ ngĩthiĩ gatũra getagwo Esagĩri Esagĩri ona ndũngĩona mũgĩkũyũ ona ũmwe wathiĩ kwanja wĩra ũrĩkũ ndathire kwandĩkwo kũrĩithia niĩ ndanatwara nginya arata akwa na ngamonia ona nĩ mũciĩ ũcio ona ndanatonya kuo ngamaririkania mnanikumbuka mimi ndio ule kijana alikuwa anaitwa Kamau your first job my first job ndandĩkirwo kũrĩithia andũ etagwo Esagĩri ũrarĩhwo mbeca cigana 700 mweri ũraikara kũu rĩu magakĩhe nyũmba kũu na ngarĩa kũu rĩu ndahanire mwana wa kũu na ũgakama niĩ ona aya makoragwo gũkũ radio itũ ya Gĩkalenjin makĩaria nĩ njiguaga gĩothe tondũ niĩ njiarĩirwo kũu na ndacoka ndandĩkwo wĩra gwa Kalenjin ngakama mũthenya ũmwe rĩ ngĩcokanĩria tũbia I remember ndacokanĩrie 2,500 wĩ kũu rĩu ndĩ kũu gwitũ nĩ kwarĩ na he indo cietagwo family gatherings rĩu family gatherings rĩ andũ aitũ nĩ moka ma cousins magoka na kĩ na niĩ ngiuma gwitũ nĩ ndamenyete tarĩki cia family gathering ngĩthiĩ gataũni getagwo Ravine ngĩoya ciringi 500 ngĩgũra kamũbuto kega hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ DH ngĩgũra DH Stacy ndangĩcimenya icio ngĩgũra DH ngĩgũra gacati kega ngĩkua kabagi gakwa ngĩinũka ndakinya ngĩra mami rĩu ndĩna 2,000 mami nĩ thũkũmĩte 2,000 ciarĩ mbeca nyingĩ hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra mami ndĩna 2,000 akĩnjũria rĩu 2,000 Beni ũgwĩka atĩa nacio ngĩmwĩra rĩu niĩ ndikwenda kwandĩkwo kũrĩithia ndĩrenda ũmenye ũrĩa ngũthiĩ gwa tata witũ niĩ nĩ njikarĩte na tata witũ mũno na niĩ actually my aunt nĩ hĩndĩ arahurũkire tũramũthikire girigiri sister ya my mother aikaraga Burnt Forest ngĩmwĩra rĩu ngũthiĩ Burnt Forest
o uguo njigana twendagia nguo thoko ya Band Forest etagwo nyina wa Suzi aria moi Band Forest ane mamwe nyina wa Suzi niwe hema kazi niwe etagwo Wambui wa Bakrizo koragwo la Kikope ni mami wao ngimenya gutuguthi kwendagia nguo na tata witu tondu endagia nguo ri ngimenya ici ngiri guthi ndimwira njagurire nguo nyendagie ugethi kuo na niguo ndekire family meeting ya thirari ngithie nginya Band Forest twathie ni ngira tata witu atiriri ni ndenda unjagurire nguo we ukiendagia thoko ri ni ngathia matura ngathia he gatauni getagwo Rurigi he Rukuini he Kamuyu he Ng'arua ngamwira ni nguthi kwendia nako tondu ngi matiumiraga ri akijuri ukwenda guthi kwendia nguo iriku ngamwani no nyendagie ma jacket riu tata witu akina na gikunia you can imagine miaka yo rugietha muithi ndathiaga ngendia ma jacket uguo no raikara gwake na ndaikara gwa tata witu tata witu akanjira we umie gwitu majeta wega muno majeta gathungu ona ngiwa mundu ajeta gathungu ni menyaga riu ni ritwa ria gwitu riu tata witu akenjikaza na ni ngenjikaza oga githi uguo oria biashara etaga ups and downs ri agade apiki ndaja kwendia jacket gukiara saitani ni buru muno tamaka ni ndathite ku kwina mbura ndajia kwendia jacket gukiara ni wethire muithikiri na muithiki ni njethire riu ni wikete mwana riu ni ndaga biu uregie ndiari nake tata witu ri nake kenja guthenio bado ni mwiri riu onake frequency yo ya thoko ikaga ni ndandikirwo bushiri kou Band Forest ngandikwo ni muthuri wetagwo Kimumbu bushiri ya wetagwo HW na no hega tondu ni nyonaga bushiri yo ri yari Destiny Connection ngiandikwo hau bushiri itago ya Kimumbu ndandikwo ri mena mutumia wetagwo Wanju ni ndarihagwo igana kuma 6 cia rucini nginya thaa ita cio tu guthima nyama kana kuruga guthima na kuruga na muno ni kuruga to ni ndari riko andu aria makoragwo hau mbere mendagia nyama ni aingi riu magatinangia nyama hau ni njui ni marathikiriria mbugua ni makoragwo hau ni thiaga nginya umuthi ni thiaga ho kumarora riu ri hetagwo HW Butchery na ni hari kerabu hau riu hau ri hau no ndatuirirwo ritwa Heze ondu ini ndetagwo Heze niki kuina ni wainaga ni ngiruga nyama ngiruga nyama ni ti uguo na ndio rari ho igana na ndukahutie nginya Kimumbu akuhe na Kimumbu ni agiokire mwakwire eka ahete ona kanyama gacuhite eka duka kuina ngaruga nyama gacina nyama na ndaikarira au tondu menye muthoni ngiri ho igana ndahotire gwikomborera nyumba aya na ngigura tuti turia twetaga cirikwa we kou ndi hau haigana na ngiruta wira muno na kio hau anyina Wanju ona muthe turi arata muno na family iyo ngiruta wira na kio muno hau riu ndio hau ngiina ri agioka muthuri umuthe akoragwo USA ndamumburiire na ngimuherera ndamuhereire muthuri wetagwo Migwi aguraga riri aguraga migogo kuria mutito wa Timboroa agatwara kiganda gitagwo Rupa kuria Eldoret akijira we mwana kirenyo na we mwega muno na wi ngoro njega kwa jogu winaga riu hindi ona igwo ndandika nyimbo ciakwa no ndiraina ciene mukaba-ini nagareke ngwire ukiruga haria nyama ngiruga nyama riu buru kinya ndothe mauga atiri na nyama yakwa irugwo ni Heze hari ori oraina uraina nginya ukirera customer kimathambia moko ni rwimbo kama thekia kada kimenya Ngai nyana mubango riu Migwi akihe wira ngarugamire marori make na ni ndirikanaga nderefona ndana irwetagwo Muciri riu no uma Bushiri riu na nduta hau ha Wanju ni nduta Bushiri na hindi nduta Bushiri ri Ngai ni andeithitie ni ndiramenya tondu rimwe ndi ha Wanju ri ndathiaga guthandura mbembe na itinga ria kansora waku wetagwo ithe wa Wambui kana Gathura na no thiaga kumugeithia riu muthuri ucio wetagwo ithe wa Wambui ri ndathiaga na itinga riake ngibundithio gutwarithia itinga ni kanda itagwo Munyiri na I think thiko ici Munyiri ikaraga Ngongu akorwo ndirahitie riu ni ndari na ka experience kanini ga gutwara ngari tondu ndathiaga na gitinga giki gia Gathura guthandura mbembe matinga baya mathanduraga mbembe riu hindi no Migwi anjoya ri ndina ka experience kanini ka ngari niki gutwarithia ni atia avu no angiona itinga ni riritu gutwara uguo rori ni huthu Ngai agiteithia ngineo ndereba wetagwo Muciri na ni nyenda kumenya nginya umuthi Muciri kuria thire to mwitaga macho ndari ritho rimwe
no nyende kumenya kana akoragwo Eldoret tondu ni njigua ngoro yakwa ni tuirenda gwetha muciri ngamucokeria ngatho tondu muciri ni twaikarie nake ta brother na uria mundu aikaranagia na brother yake riu ngithie ni kurugamirira marori ma migwi ngeja kuona tufia twega ndona tufia twega tondu na ndararia manana itanogete ndararia hari hau maigana na no igwa bado na demarori ni maya ri turaria riu hau ndaruta wira ngeja gwetagia hari ndaruta wira kirai beka nusu hapo wajo Ito ruginya ndirava uranyandikite yake thina marori wajo tekira nuthu au arwekira mai maingĩ ndirekiraga na ndwekira mai maingĩ ndirekiraga no aigua ndiragira hau marori marakuwa ki gucia gucamukia indo ngera kimumbu kwanja ndendaga ria kimumbu riu atigwo kimumbu makoragwo na wanju ngamwira kimumbu nyama nuthu au very fast na wikira waru na ndugahaca ndirahacaga andu no rainukia 800 ngainukia manana na no igwa indo ndainukia manana ninde atigwo kinya kirori ndore iguthambia rori ya ukuangu ndinde ikare theru hindo muciri nake okarucini akwa ndimerumetie ni hiu tugakura tugikuangu gucigithira riu ciathira ri migua agitwira atiriri akoragwo USA na ni muthuri mugantwaragia agitwira riu ura mugika wira nduguthira riu muguthie mukagura mbembe githii mwagura mbembe githii ri mwathi kwendia Githumo Githumo matirimaga matirimaga ona mari magakamuhia iterera hau turacokera hau to ndrecira hau ni hori coka kurehera vituko hau ni hori herera muthuri uretwo muciri tucokererie na ati ngore ciathira bebe kuma wenyita kiwo bebe nicio turacokereria nacio ndano inana yari haha njorua ya kothi mutheke ngei kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwingi. Na badala ya hii serikali yenye tulichagua itafutie vijana kazi ni kutoza watu ushuru. Tore dogia na mwana ke ati ungehera no othe morire njohi-ini. Oyo ni my brother na njohi turete tuhuranite nayo we nawe we father tugakwira ni tuhuranite na njohi na ndurakinya na endagirio gukwa. Shamba hili ni langu manake niko na title. Ile mutation niko naye inaonyesha kutoka Masai Technical mpaka shamba langu hakuna njia. Oma uigiririku no shamba. Akenya no maratetia thirikari igoro regie magoti ma igoro ma bajeti na mathire ma arimi a Beniko kuria Nyandarua mekurihwo ni thirikari nene. Ucio ni governor Kiarie Badilisha. Ni mohoro ma thaa thita na ni cia mĩaraho wi mwega. Njitagwo Dan Wainaina. Rĩrĩ bajeti ya mahuthiro ma thirikari mwaka wa kigina 2024-2025 irathomwo mĩaraho yao mothe. Akenya no mathiĩte na mbere kwa kumurika thirikari makiuga ati ndikoretwo ikimarũmbũiya na njĩra ĩgwete makiria harĩ ũhũthĩri wa kigina kia mũingĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Richard Mugo arĩ na riboti ĩno. Akenya kuma ituri itiganite cia bururi no marateta kurumirira magoti aria makoretwo magikathikwa ni thirikari ya Kenya Kwanza undu maugite waya gucungiriria kambuni nyingi kuthamia motungata mao kuma guku bururi-ini undu uria macungiririo ni Akenya kurwa ni mieke ya mawira ta buria Mwonjoria Somba Wandau aratariria. Impact ya maundu macio andu ingi muno ni megutwika ma kubuto mawira na ndu rira wongera taxes andu acio matibota kuriva employees as a result meguthi na mbere na andu aria mandikite wira-ini. Augite ona thengia wa thirikari gukorwa ikiongerera magoti Akenya matiri marambiriria guketha matunda aria maumanite na magoti acu ni almost 4 trillion ona gwakorwo gukorwo na recurrent expenditure ni turona thirikari ni thite muno na gukomba cia nanja na tutirona wira uria ikorete kuruta nginya na mbeca icio marakomba na ndu warora barabara macinani itiri sawa warora mathibitari maitu renovation no ciikikaga no tutirona upgrade kuma gina budget iri korogwo igithomo. Riu akiuga thirikari ni atianirie ciraniro cia kubuthiria Mukenya ngarama ya muturire ciraniro ira eragirwo abindi ya kampeini. Twagerie kurora maundu maria makoretwo magika in terms of planning ni turona ciraniro ciao ciari cia buri na nduguti kundu matwarite Wanjiku ngona kaundu kau ni kaundu karatuma nginya mwana inchi wa kawaida eigwe kubinyiririka muno no ne thirikari ta ya mutiganeirie.
kuribotera Kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo. Negatho Richard Mugo na tugitigana na icio ciegie magoti rau tuhugukire urimi-ini kuria thutha wa thirikari kwanirira ati nĩ kũrĩha marĩhi ma kahũa kana mathirĩ ma kahũa ma mũigana wa ciringi bilioni 6. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte onamo mathirĩ ma ciringi milioni 200 ma arĩmi a Benico arĩa mendagĩria kambuni ya mahũa macio ma Benico yagũire namo rĩu nĩ mekũrĩhwo nĩ thirikari nene. Badilisha augĩte atĩ kaunti ya Nyandarua yarĩ na makĩria ma ĩka 4,000 cia Benico no kuma rĩrĩa arĩmi mateire mbeca cia ũrĩmi ũcio nĩ ũcokete thĩ. Arĩtie ũũ rĩrĩ thirikari yake ĩranyagia mĩũngũrwa ya Benico kũrĩ mĩũngũrwa ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi milioni 25. Kenya Petroleum Board ĩgĩthiĩ ada na ĩgĩthiĩ na bilioni cia arĩmi 200 na nĩcio tũroria tondũ Petroleum Board ya bũrũri ĩrĩ o gũkũ o ũrĩa tuonaga na gũkũ Western andũ aigua magwa makaneo mbia kiu nĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũgwati kumana na wongerereku wa gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩihũrĩte mĩtaro-inĩ na kũiga ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Imekaa vibaya sana, tunaona mitaro imejaa taka, hatujui ya kufanya. Tunaona serikali mbande ya county ni kama imelalia kidogo. Tunaomba tu vile wanaweza kuja wapakia ama waajiri watu tu vile wanaweza kuwa wanaondoa hii takataka iko kwa mitaro. Maugĩte harĩ bata andũ makĩria gũthukĩra wĩra wa ũngania wa gĩko nĩguo gũtigĩrĩra taũni ĩno nĩ yagĩa na ũthiũ mwerũ. Hii City Council ya Kajiado iweze kuajiri vijana kama sisi vijana hatuko kazi ili tuweze kusafisha hii mitaro. Hii mitaro imekuwa inasumbua watu, mainzi zimekuwa mingi kwa barabara. Sasa hii hatujaona gari zinachukua takataka zingine. Ona ũkĩrigwo mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũthubarĩ wa Kitengela Josephine Nashipai akiuga nĩ marĩire mĩtaratara mĩerũ ya ũngania wa gĩko nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna rĩera rĩega rĩa biashara. Kuna gari mbili, lori mbili ambazo tunafanya. Tunajua lori mbili hazitaweza Kitengela municipality kwa ajili ya wingi ya watu, lakini tuna mipango ya kuongezea hizi lori ili ziweze kuwa kamilifu kwa municipality yote ya Kitengela ikiwemo eneo la Isinya. Handũ-inĩ ha Kameme kayo ka mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ni njĩtagwo Kelvin Kemaro. Angĩ mohoro ciahanda thaa 7 njĩtagwo Dan Wainaina. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homboka, o tabarĩra nĩ nyongere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Buglemen na mũthekie Ngai thinacara nginya thaa 4. Arĩke kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũku. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩkũmoca. Kwĩgangara na Faye Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najimaga hamu nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Homoka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayo ka mũingĩ. Pulse ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Andũ manjirie kũnegena rĩu Pastor Ben agakũrĩkia kaboke mande ona wakiri acio na tũtiramenda rĩu nĩ manjia kũmamena. Tũgũtindĩka arĩa tũrĩhota kũrema no nginya twethe mũthenya bora si Thursday ama Friday because that will be the big day. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ ngatho kũrĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria. No ageithio nĩ mũtumia twendete mũno wĩtagwo Mama Ngina wa Kenyatta. Nĩ ndageithĩka mũno mami witũ wa bũrũri na nĩ tũkwendete, nĩ mũrata wakwa mũno, etereire rũgano mũno na nĩ supporter mũnene wa ngwatanĩro yakwa ya kũiguanĩra tha. Amen. And she is a giver. Andũ arĩa ndeithagia rĩ nĩ aneaga kanyamũ na nĩ ngenaga nĩ mũtumia ũcio na ndĩmũhoyagĩra mũno Ngai amũige
tũtige matuko maingĩ. Amen. Andũ ningĩ mũno marathikĩrĩria rũgano rwaku, thengiũ mũno Kenyita, tũtihota kũmũgweta inyuothe nĩ ũndũ wa mathaa. Ngĩrĩkia kũrĩha bill o ĩmwe tu tũgũcokereria na mũthuri ũgwĩtwo Benson Gathũngũ Kamau. Rĩu twambire twarĩithia, we wona andũ tigana nao, twakama, twathi bucĩrĩ, twendia magoti, rĩu twendia ngũ, rĩu twĩ mbembe-inĩ, ikaro hau mũtambo-inĩ. Kila siku nchini Kenya, mabingwa huamka kuendeleza kazi. Hawavai mavazi maalum, hufanya kazi kwa bidii kila siku na kusaidia wengine kupaa. Kwa kweli, hawa ni the champions behind the champions. Na sasa Safaricom inataka kusema asante kwa mabingwa hawa. Mabingwa kama wewe, to celebrate you for giving your personal best. Nunua Shine Kenya bundles kuanzia shilingi 20, ama tuma au lipa na M-Pesa kuanzia shilingi 200 kupata entry moja ya promo. Pata nafasi ya kushinda zawadi kila siku ama 1 million kila wiki au grand prize ya milioni 5. Bonyeza *344# *444# au *544# kushinda kwa mbio za mamilioni na Safaricom. Sisi wote ni mabingwa. Safaricom, for you. Neza vita na dakika 13 mathaa ukamenya nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Right, thank you so much. Arĩa mekoria online nĩ inyuĩ mũranegena mũno mũtambo ũgathiĩ ũguo rĩu ũkahangi tondũ mũnegenire mũtirenda ndĩhe bill no tondũ gaka nĩ gaitũ gwĩciarĩra tũgĩthiĩ ũguo rĩu nĩ ngũmenya ũrĩa ngũthiĩ ngĩthakaga na bills. Koguo wacheni kurusha mawe, Joru ako hapa, tusipo pia maliza tutajua ni siku gani atakuja. Anaweza atakuja kesho Friday, badala ya mchezo mingi kesho tumuinterview. Wira kare wako kiroka atirire tuna Joru ya kothi rugano rwega rũgũkũmĩrĩria na nĩkĩo tũkũrehagĩra ageni aitũ nĩgetha ũkaigua marĩa ũragerera kũrĩ magereire ona maritũ na magacoka makarũgama nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Atĩrĩrĩ Ben witũ Gathũngũ witũ tũgwĩte Gathũngũ witũ rĩu ndĩkagĩcagi Gathũngũ witũ tatĩra atĩrĩrĩ yes ngũnĩ ciathira yes rĩu twendia ngũ ciathira rĩ Muthiru ucio gwetwo Migwiri he's a big part of my story na nĩ ndamenya rĩrĩa ndĩthiĩ kũrĩa Rũraya kana we okene tũrĩonana mũno tukenanire amen tũgĩthiĩ kũrĩa rĩu Gĩthumo kũgũraga mbembe rĩu tũgũraga mbembe kũrĩa Gĩthii tũgoka kũrĩa Gĩthumo ũngĩthiĩ rĩ maigaga mũciĩ wothe ũrenda mbembe rĩ macuragia ikonia gate-inĩ mathimĩra kũrĩ magũraga na marebe kũrĩ magũraga na ikonia Muthuri ucio ri ni anjihokete muno na tugikiruta wira no riu ri rori ire migua tunete ri ni masinda gigiria heho twena kuu ri igithukira nyina wa Kamau uguo maguraga ru mbembe tukamakuira na ingi cia migua tugathi kwendi riu twikuria Mbare ri rori ikinoka rori kunoka ri gutira ngari yo gutiari raithi gutiari kuhuthu riu ngari ya nokari muciri nona ni dereva ena license ni ena license enayo we nduri ni nindi no we hogeirwo kirori niwe ni nie yes muciri no tondu igwa ndi mwethaga emurata wakwa ri andiganirie Mbare riu nie Mbare ri ndathiaga tondu tiga rori ya migwe nake ndamuhurira arauga ni goka guturwo kumbe nake ndai na mbia tondu engineer ngerenda nga million yaka oh my na ni hindi yo na ni hindi yo riu nie ndathiaga ku Mbare ni ninire mbia nie ndire thimu mami witu na ndoi ndiko na ni murwaru mami hindi yo oh no baba nake riu ni acokire mucii na akiacoka mucii akira guikara mucii athi baba itu mbeca ciake aria na hikire na mwangi wa muthio raranjira kathuria hindi yo mora gothe ona ithe ni orite miaka 2 niguo mekaga na ngiui kada ihana na njira go ni ya muthe riu ri ni kuri kada ihana na ni tucemana tie nayo iro ni ya muthe wa miroro kona atia ngona ni itu biu gwitu ndungĩtũrigwo matũ nĩmo maugaga nĩ nyonaga nĩ ndonire nĩ ya muthe ona agĩũkire mathiko make no ndamĩonaga harĩa ĩrĩ rĩu ngwĩciria kĩrĩa yonaga ona ndĩciragia yarĩraga nĩ kuona atĩrĩrĩ muthe na ndamũthika gwakwa
ni kona guku ndingiga ya tondu aikwa thikwo kwa muri uri tahe kindu atiga tondu muthe mbeca ciake cigithi guthira ri muthe ni ari indo ciothe mbeca cigithi guthira ri are na andu aya baba wa governor Susan Kihika ri he migunda agatithagia na kuria Marani kuria kurwagwo ni bandits muthe akigura ku akigata share ngai ka ngai ndiga ni 12 akigata na ciringi 400 riu hindi no oka mucii ngwi cia giconoka athire guikaraga ku riu mami one murwaru ri muthe enaku na kuria enaku riu gutiri mundu witu wikuraga thungwari ni no kuhasu muthoni na nikio muthoni enda kwariria generation ino nini mundu oka Facebook warikia form 4 utanaigirira andu ciugo geria kumenya kuri andu moimite tutiumite hau we umite tutumite ni turite thina ni tugeretie muno muturire-ini uyu na no igwa ni hindi ndi munini ni ona ukimo ndahire mundu rugano rwakwa kinjuri na niguo wi munini guothe wathire maundu macio gereire ri ni ndatira cukuru form 2 ndajirie kuhaso riu ni ndina kuu ri riu nginya hau mbare ni ndamenyekete tondu riu ni ndire bia ndire kirori ni kio no kire ki haha betri no hwai ni ndirakia gatawa ngakoma kariri-ini kau gakiria riu ndathia ngahoya andu irio ni thina wakwa wari tu irio riu makahe irio gacoka gathi gakoma kirori na ti andu ni actually reke njuge ni nginya tu bale ni kwa luya ubaga kuhe irio nginya mukawa ni ndamerama ni he irio mwene rori no angigoka meture ri ni ngamwira murihe ai taikara ngikaria kirori meri iri ni ngiona atiriri ni ngukwira haha riu ni kirori kiri ari ni njugaga nima ni ndoire alternator ya kirori ona migu yake kwira no akwe ndoire na ndimwiraga uma ni ndoire alternator na battery ugikura nacio nie battery ngiendia hau mbare 2,000 kuma hau guthi Githumo ni meri nie ngiikuruka nginya Githumo ndina 8,000 na alternator riu alternator nguite na gakunia tondu ndamenya riu ndendia alternator mbare ndi kuma wega no uthire Githumo riu ngithi Githumo ngithi magara-nyine ngiambangiria gathamaki na ngima murigo uria wa maguru-ini murigo uria wa maguru-ini nie ri migu hindi ni aranjoera thimu na ni twaragia ndimuririkanagia story wa gatheka muno nie ndi ori ndire kindu riu ndina 8,000 ngingira gathamaki ngicoka riu kiki ngienja gugethera thoko riu ngwiciria makanika mandura makona kamuru agati uhoro wa thifea-ini ni kamuici ni gatiamenya kamaka ki otanete odacokire kumenya ati yuma 300 wendirie atia 15 15 ni ndendia ni no nguora urire theru na open ngikira ni ndakinya mucii kwaugirwo mbu ugicoka kwanyu mucii ni ndathire nginya mucii direct ngirwo andu etagwo makutano ngiwatu matatu twagwitu manje tukijwara mucii ni nani ndakinya mucii ri o saitani na we na tofeca tunini na ne kwa ugo hindi yo ndendia alternator ri nake migwi ni ona mbia cia gutura rori iguema saitani mutheri riu magithie mbare kurora ri makiona betri na alternator no cio hatari migwi agituma borithi gwitu riu ri mami sifu nake ri akira mami mwanake waku ri ni okite mucii akiuga sa niki mami enda kuigua ni arethwo ni borithi cia Kakamega na cia Eldoret ni yete cuma ya ngari na akora mami akimahenia ndiokite ngigera gwitu mami akenyumiriria gwitu mbembe-ini ngikoma kwa my step sister witagwo Wambui ngikoma kuu rucini tene thinacara ngiuma ngioya ngari ya Naikuru nginya Naikuru riu ndathi Naikuru ri ndathire kwa my sister Wambui witu no my sister otigarite tondu eri ni mapacire Wanjiku na Wairimu ni mapacire ngithi kwa Wambui witu ngimwira reke ngwire nie ni njikite uru no hindi ndio muhunjia ona urahunjia kuria idi ndi muhunjia na ndienda kwaria maheni kimani ndi gukuhenia boini tumita boini mucii nie ni njihitie kura ndirari ni ndiraire kirori kiene indo na ndiredia ndirainoka tondu mundu ucio andekereirie thina na akihoreria thimu na nie riu mami ri ni njukire kura cibo itetagwo John Tomno kwa John Tomno ni ndandikithio riu ri makinjira tu kuhitha guku mieri 6 warandie thire hinya ya kunyitwo riu ngikara kwa my sister nake my sister ri ni kanyumba ta gaturi kakaganio na mbathia na ni muhiku riu urakoma giti-ini
Ni giti-ini no arafu koka na kire mundu rumeri ni ukionga uri giti-ini ri ukikara kiona ndira makatisira orokiroge kate guku ro ikuru rekate ya riu ri muthuri wake ni bundi ni ndi bundi wa maka ni njakaga na mahiga ni ru muthuri wake anjoire gituika mundu wake wa moko todo ni bundi wa mahiga my brother in love ni bundi wa mahiga umera o achoka aria riu tumaga tugathi tugatura na gacoka na ndirahithwo tondu gutire mundu weciagia no thi na ikuru urakoma hage riu nake mami akimaheni atiriri ndathire gutuika ndathire Mombatha riu ona manjethaga Mombatha no ni ndi na ikuru yes nigi kama mafichoni gwicia migua kiona atureroria gitigana nani riu ndikana ikuru ri mieri etandatu ri ni ndatwika nginya bundi wa mahiga riu ni ngianja gwakana mahiga ngianja guthii uguru ibarua ni uguthama kwa yo sister ha urakoma giti-ini ndathamire ndoni ndiekiririria ndona ndikiri mundu rume ndamenya kwene riu ndathamire kwa my sister ndikobora kanyumba handu hetagwo Kipanga wi kabeza cigana kamagana mana kamagana mana my sister akijethera riri turiri tutu twitagwo no turiri tutu twa handu ha second ukora kariri ni kahuthiku na kamukondoro kamukondoro o kahuthiku bado ngithama ngithi andu etagwo Kipanga wi na kihethi tofu na thaburia igiri yes ukianji kuikaria riu ngianjia kuikaria hau all through ni urathi kanitha riu no urathi ni ndi ndatiga ndauma kanitha yes no riu ri ndathi kanitha ndathire riu ndathi na ikuru indire ndathire ri ndiameraga ndi mwamure ndiameraga tondu mekurima transfer na transfer no idi ungiuma guku uthi guku nigetha uthi na mbere na gutungata no hiro transfer kuma kuria woima riu ndiameraga tondu kunjitia transfer ri ni njoke kuria ndirethwo na ni kugecaki na ni kuria ndirethwo na no nginya ngire turake transfer ni maikara guku makona mwanake wina kiheo rahunjia makinyenda idi etagwo thiriri kaharia Sombea makinyenda na uri fundi wa meko ndio fundi wa meko na muithikiri na waje kuikaria na ndaje kuikaria riu mona ka mundu goka na ndathi riu ndaga idi cia town ndikacema na mundu njui cia gicagi riu ndathia na kugicagi Sombea iri haria gata bridge haria rũgongo Sombea hathiana hau na muhunji ũngĩ wĩtagwo Ngenye wa Naikuru thaici gwĩcia nĩ pastor Ngenye nĩ atuĩkĩte pastor rĩu twahunjagia kũu kanitha ĩyo ya Ndoro rĩu makona mwanake wĩna kĩheo mwanake ũraina wĩgai na Ngenye ndũ nĩ cũcũ acio na gwĩcia ndarutire wendo wa cũcũ hau tondũ kanitha ũcio warĩ na cũcũ atheri na guka atheri makanyendai kamahunjĩriai no nĩ ndĩramera ndĩ mwamũre ingĩmera tiora kuria ndigetio transfer tondu ndatwara transfer no ngunyitu riu ngeje na no ndirahunjia indo na muithikiri ndathia miako ngathie ai ndakinya handu ri ni miako ekenjia kunogia riu miako yanjia kunogia ri ndathie ndemete nigetha riri ndugatengere kabogo kamadi miako ri ikenjia kunogia turuma uratinda miako iro fundi ari hago matandatu mundu wa moko ti matatu no menya ria waga wira wa fundi ri uguthi wi wa moko riu ndatukanagia uguo ni ngeja kunogio ni miako kadegea mwanake witagwo Njoroge wa my step sister ri ni akuaga boda icia muithikiri wa gucocera muithikiri yes ni ngiona ndathi gwake muthenya umwe ri ngiona taraikara wega kugira ndarora na twana twiri na mutumia wake mena gasofa kega mena gitibi kia gikonyo ngiona weta maraikara wega hakiri ciakwa ikinjira atiriri tigana maiga ekera muithikiri gite aruta wera wa gutwara maithikiri wakua no kuma na Ikuru town ri gutwara andu estate ni ciringi 20 bike yo ya gucocera ngirora ngiona ndina bike hada hothi miakori kuharurukia ngona ati ndaharurukia andu 20 ri ndina matano kama ma very fast njekera giti ngithie njaru iria cithondekaga ite icio cia mithikiri ikinjikira kwa njaru ni ndokire ndi muru ndoka ndi muru riu ndo nginya nyumete idi noma ni tondu ndonaga ru mamenya ndi muhunjia ri ni makanjira ngire transfer ndigicoka gicagi watigana na kanitha ngithie deliverance
kwe mundu njui deliverance atire mundu njui na wa tumiriro giti na ndatumirwo giti riu kwanja gya kwandekeria nginya rwimbo ga speaker rungu rwa giti maithikiri karedio haha mbere na gabetiri ga gucanjwo hindi no menya riu ndathie deliverance riu nginya ni ndirainithia haria kwaya deliverance gutire mundu ramenya na gukundia ona ndirenda uhoro hunjia riu ku ni ndenda gutuika mushirika urainithia riu ngenja gukua riu andu makenja kwenda muithikiri wakwa niki ngue na muithikiri tondu we na betiri wina karwimbo hindi beti bayo ni hit 11 hour ndekira ka flash ndekira ka memory ka memory card he andu twarumithagia ka memory card ukaharukia karedio ndo ndikoheria haha mbere andu mendaga wina rwimbo maithikiri tuharurukia andu boda mari kipanga we bodeni guthi uguo naka milimani pesa cigana ndakomagia 5 na nyumba ndirari hamana uguo muthenya umwe ndataraga no wakuriha nyumba riu mithenya gacoka gatara wiki imwe ni yakugurira mami dawa riu hindi yo ri igwa riu nginya ni tuthamire kuria riu ravin riu mami ni okana riu hindi twahurirwo ni clashes ri tugithama riu hindi ndaja gukua bodari mami ori ni tuthamite kuria na twaikara hema-ini cia ADP my brother na akiocio mukuru agaka haria mzee wa nyama riu na tuga mami agathamia oka mzee wa nyama riu ndahota kuma na muithikiri gwitu gathie nginya mzee wa nyama hindi yo barabara no yaguthi mutaita kwa mzima ri yari atiri riu ndahotaga kuma taoni ndaguthi gwakwa ngathi kwa mami hindu ndienda horo wa iritu ona ndiui ndui ni ndaikara ndigathirange haya ni ndaikara ndaikara hindi ndu ndikiri muhunjia ndienda horo nyumite gicagi ndi muhunjia ni ndetukania ni undu wanyu juzi hindu nini gwenda itheru wiki thatu ukoya mbeca imwe ugatwarira mami ngamugura ndawa renti no ariha renti ndariha ugatigwo na mbeca tubeca riu wira wa bundari ugithii uguo bike no sikiingiha ningihire muno bike na ikuru riu wira ukenja gucoka thi nginya ngenja kuremwo ni kuriha nyumba nie ngeremetwo ni kuriha nyumba mwene akahinga na kuburi igiri na hindi arahinga na kuburi igiri niguo ngwataniro iroko gwakwa 400 ni ya doro ni hingiirwo nyumba ngabunja ndirica riu ndaingagirira ndirica ngakoma mwene nyumba haria Holy Cross ri hetagwo Holy Cross na ikuru ni mahoya hetagwo Holy Cross agoka ngaigua kiugera nja uyu ajaruti na nie ndi toro kaume keraba kaume ndirica ngwa muithikia ndatigaga ngathi na mbere na wira riu hindi yo ngwataniro kagwo gwakwa ri kimenya ndigocambithia Ngai wakwa ngihenia njirani mamere atiriri mamu wao ri ndaigua wega tondu kanitha ni moi deliverance ni moi mami ndaigua wega ito ndakoragwo rungu rwa pastor witagwo Reverend Maina Liberty witagwo Nakuru Deliverance Church Nakuru West ithu ni twakire kanitha yo ya macambi ari ya macambi miena ndi founder weyo ona neugaga ni tucemanagia na kauga Reverend Ben ni founder wa kanitha eno na muithikiri riu ri muithikiri ni aingiha riu hindi nginya ndari mukuriha nyumba eno riu ngecira nyambate wa nyama ngaikaraga na mami ngona gutwarithia muithikiri kuma wa nyama guka tauni nyanjia guthukuma already ni nogire riu ri twaikara ngari ni kiona za nyumba eno ri ni nguconoka acirika akanitha moka ngwataniro ri mangore kwina kuburi igiri ni ugare mami ni murwaru ngiuga mami ni murwaru na ngitiga ndahingura kuburi yakwa makore mwe mecire ni hingite no yo wengi ni aradrodi ngeni aradrodi ngimenya ndigocambithia Ngai wakwa hindi ona ndabatire ngiraga mucii kwa mami angimani ndi muhingire nyumba riu mami hindi ni arwarite na niahinyirikite nginya kwaria kanjiraga Beni ndukama Ngai no agakurathima rucini ngokira ngakua ngacoka kwa mami riu nginya ngihota kuri hau tupia tunini hote kuhingurirwo nyumba iria wega wari hari ni makuhinguragira na makaigwa no waje kuhingirwo hitukitie mieri 3 cia gwetha 5,000 na muithikiri ona nducokerie Ngai gatho ati ni njiaraga cia 5,000 ora cia withite atia ukigwata ni kuona 5,000 na muithikiri ora cia withite atia mutire Ngai ni wega ndina ciana umuthi uyu ora cia gwithia kuu ni kuhuthwe no tare ndatwarithirie bunda miaka 3 ora 5,000 ni ngire nyumba ndari ha nyumba ringi atwire twakwa ngitwara kwa mami ndatwara kwa mami nake Ngai akindeithia ma ke ngwire muthoni Ngai ena mubango nawe
kama kahindi ndio boda iniri he muthuri wetagwo Njihia wa Nakuru Tiger Machinery no igwa nge mugweta muno iterera wimwe Uyu ni Elon Mwangi wa Wanjiko. Waiguire ati ni kwihotana ciringi 100 kuma wacheza sita. Ndaiguira kamo ndigura chaja mukawurutaki. Atutaririe tiriri. Wekire ati nigetha wihotanire kuma wacheza sita. Pesa wona basi kusia munyaka. Riu nuona riu wakiringithania ugaikĩrio kaya mukega. Na ndirero we ti rimwe. Ndiagite thabarĩ ta igĩrĩ ũguo. We ukire mundu wa munyaka. Nĩ njega tondũ no wĩkie atĩ guo ũkĩringithania ciaku mũthenya ũcio ciaku ũkĩigua sawa sawa. Nĩ ihinda rĩaku rĩu tũma kiugo kameme kũrĩ SMS number 24224 wĩkĩre pin yaku wĩhotanĩre nginya milioni 5 hau kana wĩigĩrĩrĩki itangaro rĩrĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hihi nĩ ũĩ atĩ system ya token meter yaku nĩ ĩrabatara gũkorwo updated? Nĩ ũndũ mũhũthũ na gũtirĩ marĩhi. Wamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Kenya Power, ĩkĩra kodi ya mbere nĩguo ũreset, ũcoke wĩkĩre kodi ya kerĩ nĩguo ĩkorwo ĩ updated, gũtigĩrĩra token meter yaku nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Ujumbe huu umeletwa kwako na Kenya Power. Kameme kayo kamwe. Tegashirithia ndugu itu ona muno makuru. Na runo twamukire wega kiama kimameru. 106.7 FM. Mutambo kimenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo *476# ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 01103715435001. Right, thank you so much. Musiagano was just chilling. Tumerejea jorua yako thigwa kameme. Theba ndugire mugeni mai. Maya, chupa igere. Ayo kya kunure. Kunure mugeni mai. Iga. Aterere. Ni kwarema. Ni kwarema view ni kuoma. Hindi ori no igwa angigweta Njihia wa Nakuru Tiger Machinery. Yes. Na no igwa angigweta Macharia wa Simba Machinery na mundu gwitwo Maina wa Tinga Machinery. Hindi no boda ya thi guthiririkira ri riu ngiuma town ngithi handu hetagwo Doom House. Doom House ni haria industry area ya Naikuru. Hau no ndonire atire kindu ne muithikiri wakwa haria ai tondu hau ona itegukua mundu ri ni ndiheagwo ira ukua macuma gatwara haria mundu ucio arenda ndware. Riu moko-ini maria ndaguire ri bari ma mundu gwitwo Njihia wa Nakuru Tiger Machinery na Macharia wa Simba na mundu gwitwo Maina wa Tinga. Riu urakua cuma riu ri ni ndirakua andu no riu ni mandu magakaingi arafu no riu gutwara cuma ri ukaga kuhe 50 no ni andu mena mbia hindi iyo akuhe ringi igana riu ukona na kuria industry area riu ni kwega gukira town riu ni ngicoka industry area riu ni ndaja gukua industry area ri ngikua Njihia tugithie na uguo o hau gacagaca-ini yo ri mutumia witagwo Susan hau ri akianjia nake kundumaga duka yake itagwo Spring Valley Machineries ikoragwo na duka Kabarnet ni akoragwo na duka Nyeri ni akoragwo na duka Nyahururu. Mutumia ucio akianjia kundumaga kaingi anjia kundumaga kaingi ri nake Ngai agiteithia mutumia uyu agikorwo ri riu hindi yo nginya ndirona tubia twegega riu na mami ni ndiramuiga wegega hanini na tigukiuga ati ngiuga uhoro wa kurora mami witu ri tigukiuga ati ndarorwo ni ciana ici ingi ni mamuroraga urarora haku no uria riri riu urona ringi sometimes ni ngiri ka avenue ndirona tuciringi na yo single na ndikiri na mutumia nie riu ri Susan aja kundumaga ri akijuri muthenya umwe atiriri handu ha gukuheaga tubia tutu nguheaga ri kaitange kwandika nguigagire ngakona mwico wa mweri ngeigua wega ndire maratathi ndire ki no ndandikwo wira wandikwo riu duka ndandikwo duka riu hau duka-ini yo ri o Ngai tu mwega ri Susan nake agikorwo ena partnership na achaina angi marehaga nduthi cietagwo Forcing ri
mokari mundu wa watu ikire wa kuyaga nduthi cia waka distribute ni Susan magioka handu hetagwo nyama koroto haria Naikuru riu niiri makiuga atiriri nduka icio cia Susan ri maheo mundu mwe mamuturini tondu mangicoka China ri mamaturini kwa assemble nduthi na gutura ucio fundi wa nduthi niiri makangineano ngituika beneficiary wa bure gubundithio nie ne njohoranaga ya nduthi gature gathira. Wow. Nie gitwarwo hau no ru ndwaritwo nigetha amenye njoke nduka-ini ya Susan ru ngiace nie ngimenya kwa assemble nduthi kuma A to Z nie ngianjia kumenya gutura nduthi ngimenya kuohania nduthi kuma wayaringo ciruta cotton ngamiohania tondu mari hana cotton riu ngicoka ngianjeru kimenya gutura maundu riu ni hedi ona ndagitwara nginya ngari ona ndiratwarithia pick up ya wa Susan gatwara nduthi Nyahururu na wina kamushara ka mwisho wa mweri kwa mwisho wa mweri gatwara Nyahururu gatwara ku hindi yo okorwo ni nduthi temwe irabatara gutinda gitwara na ngari gatwarithia nie mwene gatwara gacoka na matatu riu Susan yakenyenda nikio kiu riu ngimenya gutura fiu ngigura toolbox ni ndajia gutura nduthi riu nginya nduthi kiaja kurehagwo hau nja hau ndajia guturira nduthi ri ngimenya gutura generator na nicio Susan yendagia riu ona ndina kamucara ri we mekanika mundu okaga na generator yake ithuku nie ngoya spare he Susan ngamuriha gacoka gatura generator riu kari bari ngarihia riba na nie Susan ndarajuria riu ndio tumaisha twakwa tukiaja guthiwega ngithama kipanga wi ngithigwo ikara handu hetagwo kona ngikombora ka one bedroom ngikira ndugu akanitha riu ngikira tuti twega kametha kigangigura TV riu ngethigwo ikara tumaisha turone kariri twa muru decent gashati uguo kega riu ngithi haria riu hindi yo ri ndiakina na kuhunjiria andu kuri deliverance kuru no ngithi ni kuma tena andu banjeta pastor ona ndu ngini na ikuru majwe pastor riu hindi yo ri tumaisha twakwa twajia guikara wega ngeja gutura tututhi o hau gutura turaini ri ngigia gakwa gatuthi gaku ona mwithiki ndahire kada etagwo fita yendagia iria ngime ngigura gatuthi gakwa riu hindi oni andu gatuthi kau ri ni gukuhe rugano rwakwa ri ni uririkana hindi mwokire kameme mukigora na gatuthi road cio riu gatuthi kau ri riu ni gatuthi gakwa ngitura gituthi giakwa riu ndarutaga ha Susan muthenya hwaini ngakua squad cigana cia nduthi tondu nduthi tiari nyingi riu ngainuka ni ndarutire hau muno riu ndaruta ha Susan muno ri acokire ikara Susan ngiona atiriri ingithie town ya Naikuru ri town center ri ni wegega riu ngiuma hau ngithi stage itagwo ya Foxy Naikuru riu hau no twacemania na Pastor Julius yo wonaga tukihunjia nake hau no ndathire ngikora nake Julius hau ni wendagiria dawa cia nyenje dawa cia ngunguni hau Pastor Julius ari huwa mende ari wa hau huwa mende huwa ni ngunguni huwa nini mera mutumia yake naka mutumia yake na kanyamuke endagia tumari mari hau riu Julius athiuruka agacoka hau na ningeja guturira na he mukanda ya gwitu etagwo Mwangi yatumagira bagi hau thaa ici ikaraga rungai nie ngeja guturira nduthi hau na hau kamundu ugia kihingura nduka ya spare cia nduthi hau riu ni ndoyaga spare cia nduthi hake ugatura nduthi ngamuya mbia ciake nie ngoya riba hakwa hakimenyeka hetagwo ha pastor hakimenyeka riu ngeja gutura nduthi riu tumaicari ni twoka twanjitie gucenjia twagira turoka tucenjetie ona mundu ratura nduthi nena yake we riu tumaisha twoka twanjitie gucenjia mami twari haria wanyama riu tumaisha twanjia guka tucenjetie uguo ngeikara hau muno no ndi hau ri andu nimajiraga atiriri we uguo indo ni macangi na kenjo mari iguru makanjira weri uguo tuthekagia haha ri ungeja thenema ta cia macangi we no utonge muno utiendiria thenema cia comedy cirarirwo raini cirarirwo raini muthenya umwe ngici atiriri kaitangigeria uguo andu aya maugaga ngamba ngithie studio ya Mwauras ndio kuria deliverance ngamba ngithie studio ya Mwauras ngina rwimbo rutamenyirwo nginya na rwitu ona tondu gwetagwo heze ngina no ndacokira ngirucokera rwetagwo Jehova ndathima yaramiria mihaka ningi utume guoko gwaku ture iguru riako ngina rwimbo ru rutiamenyirwo nginya kihi uguo gia gwitu gutire mundu amenyire nginya ni ndaina ndacoka ngirigwo atiri andu aya nio manjira ingiina no menyeke ginya kanitha gutindainaga ukona andu mandorete igona kaniki ndiroiga gutira andu me matharau tandu akanitha mangikunyara kororete u ni mundu enda ginya kuigwa rwimbo ta riu na ngirutithia CD ate cia kwendia kwenderia u ndiamenya kanitha ona niu ona u
Onau ngiciria tiriri kana ngerie comedy kangerie comedy we hindi uri ru ndageria comedy ri wira nduthi naguo no anja gucoka thi tondu ru ni wa kofio andu ni moka ingi tauni ru ona ringi ni watura nginya nduthi igiri ru kona atiriri ringi watura nduthi igiri ni 800 wajia kuhara ndaja ningi kuhara kona atiriri karigwo maica maka mathiaga ati riu ri ngigeria comedy niguo ndathakire thenema yakwa ya mbere tagwo atia musie something tukirikana ndora ndigemerika ngithakira kwa muthuri wetagwo itha wa Njogu haria Mwariki ngithakira gathenema kau kou hindi urenda gukubishana nake hejo na macani gukubisha riu ndenda nie tondu me Nairobi ri nie tuike wa Naikuru riu hindi yo tukinyitana papasi papasi endagia thubu handu hetagwo Heshima endagia thubu handu hetagwo Heshima haro githire radio-ini ya Koigi na toco gitugithie na papasi ka radio ga Koigi thiku cigana ona Koigi agituhe bote tukirana haha Njoroge Ng'ang'ano atwitite ngira papasi nie ndingioka poteri ni kibao guka Heshima na gucoka tauni ni kibao papasi akaja tutikare gutwika tangathi kimara matangathi rayo kibao gatwika mutangathi ribe riu tugithaka papasi kirata kiiritu na ni ugakirata kamuthuri gakuruta macangi riu goka gatiga gatuthi gakwa handu tugathie kwendia riu papasi athaka pati ya mutumia wakwa na ni muthuri wake riu tukenja kumenyeka Naikuru tukeje kumenyeka Naikuru twathi Lions Garden haha kagondwara twathi kwa stage tukeje kumenyeka tukiona CD ru comedy ri tweha kothio na twekira matangari ri ngona ni turararia hata ngiri igiri we icio ni CD twendi na nyina wa Resi muthuri wetwa itha Resi tono atucutire thenema iyo ri na thenema iyo tugicuti ni twahurirwo niki twekire oguo no comedy ciendaga kamucii gakuru riu ri papasi agituheni atiriri ati he muciaritie na mwene ni tuthie tugacuti thenema kou twathi gucuti ri o tucutite itha wa Resi ri na kamera kanini tweta kapi kanyitagwo agitucuti oguo ri mwene muci ucio ri agicomoka thutha wa ikumbi ena banga na ni murasta ni ndahurwo makofi meri ngifute kothi urangi ucio wothe itha wa Resi nari mutungu ri oria na kamera akiria no kuhoria gucuti no karare kodi nginya uria arora tukihurwo haria karengeire twathire kurikitwo hau hangi ono ngirora thenema iyo ri turikagiria gwitu muci tukihurwo mwene muci ucio muveje atwetete ni ahoete nake tondu ekira ta mutumia na ni ekira nginya mathutha ri na kiugua gekira ta kiiritu ri ni kura Njoro tauni mathutha make makaina ino una ni njurire na mukwanju no andu matuona andu a Njoro ri magatugiria Malaysia ni comedy tondu marona itha wa Resi na kamera na ithuĩ turite comedy ya mbere na uni agicokire kiagira matukiendia Naikuru tauni na wandu a Naikuru ni umuthi muthoni nikio itangite ngura mundu wa Naikuru ni Naikuru andu a Naikuru umuthi ngirwa maha njuge matiatunyitirire andu a Naikuru ni matunyitirire muno tu ni matuguragira comedy ni mendete uria tureka tukenja kwendia ngiruta thenema ya keri yetagwo Mwitemengeri ndoragia ikihoha hau no ndarehire ru nginya Anjege na mutumia wetagwo wa Manyeki na wa Ndung'u tugithaka thenema ya keri riu nona nginya mundu wagurite yaku ya mbere agakena ni akagura ingi riu kumbe tukiona atiri kuruta thenema na ihenya ri ni iragurwo tondu mundu wagurite ya mbere ya keri ya gatatu nenda kuona yathi atia ya gatatu ri niguo Uhuru matwarirwo Hegi arafu tugithaka thenema yetagwo Hegi tugithaka iyo yagurirwo kiguru riu twathaka ya gatano ri niho twathakire story ya my father tugithaka thenema yetagwo Muhadhara wa Ritaya tigwo Jimmy Gite inete Muhadhara riu tugithaka thenema yetagwo Muhadhara wa Ritaya riu twakinyia comedy ithano riu twagia nginya hinya wa kwanja kumagara guthi mataoni mangi riu hau no ndakwira twahurirwo girigiri uru muno ni Jesse niki twathina papasi kwendia CD girigiri twathi girigiri ni twendagia nona ha nyama choma kikope ni hari ngumo muno andu ni marugamaga ho muno na makari kuria nyama riu twendia hu twatonya girigiri town tugithi kwendia girigiri town twina papasi tawazi ndakire ogitumia haha na ndathaka ta kamuthuri gake twathie kwendia tukiona kirori kia Jesse marori ta meri ma Jesse tukirana atiriri Jesse itinda mutitu na stiona comedy ugu tumenderie ri me are megutugurira ciothe
nie na mucene ule wa comedy no tothia tunegenete tuyatarukire toingira hari oriri tukatunegenete nigetha tugurire ni ndambiriirie ngithie ndugite kirori-ini kia jesi na ndona vio haha ithe jesi matire maritwa ndiona nga sergeant Sasinyaga agake uguo ngona ne gikuyu taingira thi ndamageithia matiangeithikire makingirira pio guti mundu anjaririe na ni jesi o rimwe ngora gwe kinjira atiriri hati hega ngitua kuma ri ngigucio igoti nona makofi meri maria maigagwo metagwo Jemanio maria matu marigagwo meri ndaringirwo matu meri pa ni mujesi umwe makihingana ni ndonaga jesi cirorete no ndiraigua ngari ciragera bari ndacigua nona tatu we haha ndacigua Westlands ndaigua ate boya matirega kuona thenema ate matiga kuona thenema uguo ni mekutugurira muno ndaigua matumaga but nginya ngari cirahura ho ni matatu na kuuri ndaigua ndihatera hurira Westland matu ni mahingikanire papasi yako papasi ri na keri emwe no ri ungi ndau mathi akinjigitiriri na papasi ni athaka comedy cia githweri ndau mathi ngimatiriri na ndiamuigua nake wega riu ndiamwira anire akanjira ni magura kamwira ni marenda cia githweri kamwira kira papasi ni magura ciakwa kamwira ciakwa magura ni magura ciakwa abato madri cia githweri akijuri hena andu agithweri kimwira ni hari abata unirona hena jesi na magura babasi na kia batari akenyua make matatu thina ni muru muno kai oka akijuria te acukathi akijuria te ni ni kuhurwo ndahurwo kimuria tondu wakora butigite rangi maitho uguciagia niki nie ndekwo uguciagia niki nie ndekwo no menya cio ni atherete brother ya ngoni tukigua tukihurwo twanjirie na papasi tukigua guoya no matu makwa mahingukire matu makwa ngwicire macaragia kindu gitagwo West Coast Meridian icetagwo atia nona kamikiroko gaka mundu ikiroko Kikope hau niho ndaiguire matu makwa magamba kigua ruo gikarathi matu mahinguka na gutiro ariria mundu niguo twacokie tukirwatirire ni muthuri murata witu witagwo Chawaka twathia kwendia supermarket ya Chawaka ni atureaga rutha muthuri ucio ndithia kumucerera ni ndiriganagirwo Chawaka ni atwitikagiria ndi supermarket ndungitikiria huka ithui Chawaka mena mutumia wake ni matwitikagiria tuingire twenderie ku Chawaka twatonya hake tuhurikite ri agituri niki tukimwa tuhuritwo ni jesiria agitura ndenyu murathie kumenderia nacio ni ndimekirwo rori matoro Somalia utaya teheri Somalia barathi kuonera ku Kige maithoti kumenyaga tugwato ni jesi no komatira wiga utheka ukuona comedy riu twendedia ha Chawaka niguo twacokirwo ni gathayo kanini riu tugicoka tugithie na basi ningira basi ringi ndikendia comedy girigi riu niki tugithie na Naivasha korwo he kanjo yetigiritwo ya Naivasha ni kanjo ya Naivasha nyitirira hau kanjo ya Naivasha ndebiwe moto betumire ndio gutiare county government NIBS Technical College. Goko NIBS tukoretwo tuli deliberate guthikiriria kiriro kia mwana wa kahi. Wabici itu ya guidance and counseling nikoretwo na mitaratara mirumu kurumirira mwana wa kahi nigetha ahote gucokia self esteem yake. Uri na mweke ko join June intake coordinator tours and travel, hairdressing and beauty, fashion and interior design na kothi cia engineering. Tosherere campus shitu Nairobi campus Agro House Moi Avenue hakwena railway station roundabout. Thika Road campus Ruiru Kibo onekana Ogata Rogai campus. Namba ya thimone 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Ladies and gentlemen, Right.
right rwimbo rũu tũkwamba kũrũrũga ũguo nĩgetha twambe tũrehe biru ĩngĩ ĩmwe. Liquid Fertilizer kuma Trubes Limited mena mĩthemba ngũrani cia fertilizer iria ikoragwo na ũguni harĩ mathĩna ngũrani harĩ mĩmera. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũirũ. Thengiũ mũno nĩ kũhũrĩra, reke ngũhe kiugo ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene, tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana ũhande macungwa, cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial *860*389#. Wow, thank you so much. Tuthiete wega nĩ ngatho arĩa mekuria online nĩ ndĩrona inyuĩ rĩu mumire mbaru karayo hau arĩa maratuthikĩrĩria megũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Thaa mũgwanja tigarĩtie ndagĩka 6 nĩ rũgano we rwa thĩna rwega rũ smart no nĩ njorua ya kothi koguo maũndũ ona tũtirĩ tũrakinyanga kuota. I can see part 2 loading on Monday. For the first time we might do it on Monday tondũ ningĩ twakwaga thutha wa Friday nĩnjũ tũgakũigua after 2 weeks tũtingĩtĩkĩra nĩ tũthiĩ na mbere rĩu rĩ tugethi kwendia Naivasha riu kila papa cia tiriri tugeria Naivasha riu hĩndĩ nĩguo tũranjia rĩrĩ gwĩ train tume Naikuru riu twanjie gũthima taũni mangĩ mwendia CD na hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ ũguo rĩ nĩ harĩ ngari ngathagĩrĩria mũno cia Naikuru he mũthuri wĩtagwo Mbogo wa Sokohuru Mbogo wa ngari cia Sokohuru rĩ niwe watwĩtĩkagĩria tũingĩre ngari ciao na matiatũrĩhagia tondũ matwendete tũgathi kwendia mataũni maya mangĩ tũgĩthiĩ Naivasha hĩndĩ ĩyo nĩ gwĩbundithia tutiamenyaga kanjo ya Naivasha rĩ nyamũ ici nĩ iratigia mbeca nĩ njega CD nĩ njega tondũ no igwa no kwaria na andũ mũkamathekia na mũraiga 2,000 gwĩkĩra CD nĩ ciringi 20 twekagĩrwo hawarĩ cina ciringi 20 nona CD ĩmwe nĩ ragũtigĩria 80 rĩu rĩ rĩu twathiana papas tukanjia gĩcanjama tũngĩendiria andũ moke harĩa tũrĩ rĩ twarũgamaga tũrĩ ithuĩ rĩ tũgetua nĩ kũrũa na papas akauga andũ magecana mũthuri wahũra mũtumia wake hakaingĩ handũ tukanjia kũmathekia rĩu tũgĩkinya Naivasha nĩ tũwe kanjũ hĩndĩ gũtiarĩ gavana hĩndĩ nĩ kanjũ iria cia tene cia municipal reke ngwĩre ithuĩ nĩ twamenyaga atĩ kanjũ nĩ ĩrĩhagwo reke tũthiĩ kwanja kwendia ici kanjũ twatwarirwo ihenya Naivasha tũgĩtwarwo ihenya Naivasha tũgĩthiũrũrũkio Naivasha yothe rĩu andũ maona tarĩ comedy gũtheka na nĩ twanyitirwo ĩni twanyitwo rĩ tũgĩtwarwo borithi ya Naivasha niĩ rĩ ithuĩ ndĩ papas ekĩra ta mũtumia niĩ ngĩtonyio kwa arũme papas agĩtonyio kwa atumia papas rĩ agĩtonyio kwa atumia na manyitĩtwo nĩ kanjũ gĩkari-inĩ ngĩtua kwara mũthigari atĩrĩrĩ uyo si papas kira papas agĩtonyio kwa atumia rĩu atumia marĩa story rĩ papas akĩigua ngari atumia makiuga huyu si mama huyu si mama tuokire kũrutwo nĩ mũthuri wetagwo Warĩci korwo kanjũ twetigĩrĩte kanjũ cia Naivasha na kanjũ cia Nanyuki rĩu Ngai nĩ atũteithirie tũkĩanjia kwendia tũmataũni tũingĩ ũguo papas nĩ athaka cia Gĩthweri papas rĩu akĩanjia nginya gũthiaga Maraba Gĩtarĩ rĩu athiĩ rĩ niĩ ngĩtigwo ndĩ Lone Ranger Lone Ranger nĩguo rĩu ndanjirie kwendia ndĩ wika nĩguo aigua ndathiaga Thĩka na nĩwona ngĩposti ũhoro wa Thĩka mũno nĩ ndoka rĩu kwendia Thĩka arabu Thĩka rĩ gũtiarĩ kũũru no andũ a Thĩka nĩ manyendete mũno Thĩka kwanja Thĩka kwanja harĩa Christina Gardens andũ mai hau mahũraga mbica nginya ũmũthĩ tũrĩ ndũgũ mũno na andũ metagwo na andũ a taxi akamanja wa taxi harĩa Thĩka akĩndĩ hau rĩu nĩ mendete mũno ngĩendia kũu Thĩka rĩu ndoka nginya Thĩka rĩu tũrĩa twekaga rĩ twendagia CD niĩ ngaruta ta rĩu korwo tũrendia na papas rĩ akaruta 100 na nĩ 100 tũgakoma lodging ithuĩ nginya gũkũ Nairobi twakomaga rĩrĩ nona Riveroli ũgĩikũrũka he kamũkaga getagwo Mahĩndĩ hau nĩ twanakoma piũ kagayanĩtio na mabũndi tũlodging twagayanĩtio na mabũndi ingĩ nĩ mũgũkoma na neighbor utugi wa magegania nĩ ũmũkinyĩire twakomaga tũrĩ andũ erĩ niĩ na papas na tũgayanĩtio haha na mabũndi arabu mũkaigua nginya ũrĩa gũkũ ngĩkũrathi nĩ mũgũkĩona toro kaigua rĩngĩ mũndũ ũkũmĩona kũu rĩngĩ Ngai amũteithirie
ona kimukabira ukaigua na kuthini uri gitu tigukoma niguo rujingisia na asia hanaga ithu no kirinde ithu niona nie ginya kirabu kia mbere ya strippers yakionire Nairobi goko River Road Ngai ateithirie ya next toro ronga ikumuiguira tha ni kai gutuiguira tha ni ginya kirabu kia strippers ndakimenye ndi comedian ni ukigera ki okwendia ni babasi watwiria atiriri ati handwa ni ga poster ati kundu kuraingirwo andu menjaga riu na ithuĩ tutukimite na guko gicagiri ni twenda kumenya maundu tukigia twi tumacangi hambere tukirwo turihe meri ati kuingira kuu no twaingira uria twakorire haha ri ari na bikini tukiuga cha ithuĩ twirirwo twaingira turambia kuona matari tukirwo cha riu aria abatai stairs igimwe tukirio matatu twagereire ngiri na kindu mbeca twendetie ciothe muthenya mukiambata riu hakeri ri twikora ni ma twikora ni ma rivarori haha kaheta gaudia gatahitiaga twikora ni ma biu matire arafu tukirwo riu hari iguru ri turihe mangi meri hau nginya no kuhutia haya mugereha no twari hari ikona andu mena gikona ti athaka andu mati andu athaka tukia ngiri na kindu no twatinikite muno tuma hau thi twanegena twaranagia ngiri na tu tonenie ngiri papasi ngiri na njege ngiri riu tuanagia riu ni papasi umutwarire ni papasi tuonirie papasi ni aceraga muno ni oi tamaka kuona uguo tu akina iro fito kana iro ni turamenya maundu guku ngiri thatu ni ndakireirwo ngiri na papasi ngiri na njege ngiri twe ginya bi ingi cia kuria no haria tondu mahindi ni tuikaine ri twarie madam ucio turare ucio tuoka kuriha na ndaregire tondu ni atui ni twakomaga tuka ugu tukendia Friday tugaikuruka na ikuru riu turi wacagacaine yo ri niguo gukuhea tugithie ni ngithie thika riu papasi athie manafari ni ndathire thika ndi wika nake ngwira muthoni thino ndukana kue ngoro tondu wamenwo ni mundu umwe haha ndathire thika ngitonya nduka imwe na ni kwendera na attitude njuru muno ya kumena atumia atungu eru nona atumia atungu eru ni kwendera na roho cio wa kumamena fio ndathire thika mahindi ndendia CD kwacha hindi ndendagia CD ri amito ni akomete thibitari ngendia CD mangingira nduka iratu ndiguo ni thika hano andu aingi ni magereria gusensi hengia nduka iratu gikona na ndumia ici ndungu njeru ni atiho ndungu njeru ici wona tongihutia ikai uguo tarosu wa embassy bistro na rosu wa embassy bistro riu ri ndengira nduka yake makai mutumia ucio anjiria atiriri wewe na nitwingira nduka na mucene na guguthekia nigetha ugure ndengira anjiria we ni urona comedian iguthetwo bureki aguthire bureki ngitweka serious akijera kura umeja nduka no ndigire aguruki ni waigua ngimura sanyendagia ici akijadi hagwikira ni ngici ndamwira tari comedy aiguite ndamwira uru ngimwira CD ri wira wayo ni kuonwo ngurira tu akinya mucio mikie riko umione kihia wira wayo ni kuonwo kai andu tururie nduka yake ngigua ndithi ngoro yakwe gicoka thi ngeja guthi maguru uguo kahora ndorete Christina Gardens ona mundu angeria hindu twetagwo macangi thuothe ona mundu aje macangi kaboeka no nderora gicicio-ini gia bengi uri ona ndona muguruki ndero gicire gia bengi ri ona ni ndona muguruki no go atiriri it is my only way to make a living for me and my sick mother kithio uguo mahorerete githiri gikarira gate Christina Gardens mutumia mutungu mutungu mweru ndajirie kumendorori ndaikara hau thiri no ndaikara Christina Gardens itarau ndaikara ndi majirie kuma
muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. Na badala ya hii serikali yenye tulichagua itafutie vijana kazi ni kutoza watu ushuru. Tule ndogia na mwana kiatu ngihevira no othe morire njohi-ini. Oh ni my brother na njohi turete tuhuranite nayo we na wewe father tugakwira ni tuhuranite na njohi na ndwakinya na endagirio gukua. Shamba hili ni langu, manake niko na title. Ile mutation niko naye inaonyesha kutoka Masai Technical mpaka shamba langu hakuna njia. Uma uigiririku no shamba. Gutire iganda ihingitwo bururi-ini kumana na kuhatiririo ni magoti meru, thirikari kwanirira na atumia ana gatagati ka atumia 1,000 aria matanahagirwo na ciana bururi-ini ni matigagwo mari na murimu wa fistula. Neireketie kwihanda munyuge maya ni mohoro ma thaa 7 na ni cia meraho na uratwamukira imwe kwa imwe kuma DSM Place. We mwega jitagwo Dan Wainaina. Minister wa Kigena Njuguna Ndung'u riu ni areganite no horo ati kuri na iganda ihingitwo bururi-ini kumana na magoti maria thirikari ikoretwo ikigathikira honge itiganite. Minister Ndung'u uria kwaragia na andiki a mohoro hindi ya mehaririria make ma gukorwo agitemania budget ya mwaka wa 2024-2025 bunge-ini ya gĩbũrũri mĩaraho ya ũmũthĩ augĩte atĩ thirikari ndĩngĩgathĩka magoti ma kũhamũrithia thondekia indo ona kana ningĩ kũhamũrithia iganda nĩ amu nĩcio ituraga mĩeke ya mawĩra na ikanyita itemi harĩ kũrĩha igoti. There is nothing like crossing up or relocating. This is a political agenda. Let me tell you, everywhere you go, we try to balance out policies so that nobody feels disadvantaged. Okay? That is a hearsay that you're talking about. Let me tell you, there is nowhere in Kenya that you have raised taxes to the point where farms can close down. Whole issue about policy is to balance policy reforms, to balance programs, and finally, to balance interventions. There is no way you can come up with policies that kill even a household or an industry. So let's move away from those things that have no even relevance because it's not true. Who would want to do that? Ihinda-inĩ rĩu Ndung'u augĩte atĩ thirikari ndĩrĩ na wĩkiti wa kũgathĩka magoti honge-inĩ itiganĩte nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Arauga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kĩgĩna kĩnene kĩrĩa kĩronganio nĩ rũhonge rwa KRA kĩrahũthĩka kũrĩha mathirĩ. Since taxes is the only one that is left now in that space, how much taxes can you raise? We also have resistance in terms of taxes. We want to make sure that we have domestic resource mobilization that is amenable to the development space that we want. And we want to make sure that we remit our tax expenditure to build up tax base to try and see how we can raise revenue. Mostly looking at the hard to tax economy. So in a sense, we are conscious about that. Half of the work that we do is how do we support development spending? How do we create that balance? Naguo muingi urahinyiriria abunge mathaitire na njira ya kurenga mendekithia na ninge kuregana na mendekithia maria marituheria ngarama ya muturire. Tukunyitanira na mwandiki witu wa mohoro Francis Mwangi wa Wawira imwe kwa imwe kuma Nyahururu akiaria na aikari mwena ucio. Thegio makiria na twiguku mwena wa Nyahururu na bajeti igitanyite gukorwo igithoma muthenya wa umuthi. Aikari onjoria hamwe na aruti a wira thiini wa sector itiganite makire na mawoni matiganite. No wambie na rito riaku hihi na ucokio tutaririe bajeti ino kuringana na wewe Wanjiku wa Kenya ri ni urona te kuhutiti na njira ire yagiriire. Thengio muno Kameme njitagwo Njega kuma county ya Laikipia town ya Nyahururu. Na niĩ kĩndũ kĩrĩa ngwamba kuga wa mbere nĩ njũĩ thirikari ndĩngĩthiĩ na mbere gũtarĩ na budget. No kĩndũ kĩrĩa ndĩrahoya nĩ Wanjiku nĩ tũngĩrahetwo ihinda rĩega andũ matwarwo through proposal ĩyo mambe mamĩmenye wega. Tondũ rĩu tiga kwĩrwo atĩ mũgate tũkerwo kĩndũ ta betri icio nĩ tũindo tũnini mũno tũrĩa tũbatie Wanjiku gũkorwo akĩmenya. Hihi no ũkorwo tũkĩaranĩria nawe matanya marĩa ũreciragia nĩ matanya marĩkũ ũreciragia bunge ya bũrũri nĩ gũkorwo igĩtigĩrĩra atĩ maũndũ macio mendekithia macio manyu nĩ megũkorwo makĩiguo? Nĩ tondũ nĩ tũrona nĩ budget ĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno na maũndũ manene mũno. Na nĩ tuonete budget icio irarĩ na hau kabere tukona atĩ budget ona yarĩkia kũhĩtũkio
nĩ tuge ona ahĩtũka ithuĩ tũtimenyaga nĩ atĩa tondũ tuonaga indo imwe nĩ ciongererwo twĩcirĩtie ikũrĩ indo imwe igũkorwo rĩngĩ ikĩgũa gwa tũkora no kũhaica irahaica ũguo budget ĩno ithuĩ tũtingĩmĩtĩkia mũno na tũrauga mambunge maitũ nĩ tũĩ nĩ mekũmĩhĩtũkia na mamĩhĩtũkia icoke tuĩke nĩ ithuĩ hinyĩrĩirie tondũ tũrona nĩ tũhinyĩrĩirie kũringana na ũrĩa tũramĩona ngwĩciria nao magakorwo marĩ nja ya rũgĩo nĩ tondũ tũtikamathura hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thengio makiria na riu no wagethikiriria acio nĩ aikari magĩkorwo magĩtarĩria mendekithie mao hihi kĩũria kĩnene ambunge nĩ megwĩka kũringana na ũrĩa mũingĩ ũcio ũrenda kana hihi megwĩka kũringana nao ũrĩa marenda. Reke njoki mwaro kũrwe mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia andũ-inĩ ya Kameme FM njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra kũrwe mwena wa studio. Ngatho Francis Mwangi wa Wawĩra. Mohoro mangĩ nĩ ciahanda thaa 8 njĩtagwo Dan Wainaina. Dan. Yes. Twagĩtuĩka wega mũno ndũĩrĩu njorua nayo nĩ tũrerwo skip news skip tũgwĩka ũguo mau Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ thaa 7 na ndagĩka 9 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka gũcokeria ngatho nĩ kwenda Kameme Kenya na kũraya Kenya. Asante sana. Waigua ona njorua yako thiĩkĩrĩte gathĩna smart nĩ njũĩ no ũrathoma kaũndũ o gĩtuĩkaga entertained to nginya tũkarĩraga bara-ino nĩ ũramenya Ngai nĩ akũmaga thĩna na nĩ njũĩ no tũrĩgĩkinya hau ngũrĩha o biru ĩmwe tu ndigũkonogia na niĩ nĩ ndĩrona niĩ anyitĩrĩra mwetu tuone cia thitima ndĩkahorio. Nĩ Brad ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Gũcerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na Railway Station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo onekana Ogate Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 10 mathaa ũkamenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi nĩ kũmenyithia ene broti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiva ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno ene broti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o torĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya broti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera County Government Paybill neo 4162022. Thank you so much. Goko nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ twacokereria twĩna njorua ya kothi twĩna mũthuri ũgwĩtwo Benson Gathongo Kamau na rĩu nĩ atuĩkire rĩu nĩ hoka arahũku rĩu ũmacangi ũkĩhenjo onake atĩ aretwo Kamacangi na niĩ njĩtagwo wa Kĩrumba. Yes, na nĩngetwo Gathemba. Watu hutoka mbali. I'm telling you. Pastor Ben, you are loved. Thank you. Todo JCM Church kũrĩa UK memitaboine. Nĩ na JCM Church kũrĩa UK. JCM Church kũrĩa Seattle. Kura kwa Pastor Washira. Mũthuri wetagwo Professor Gisharu wa Mount Kenya University araiga rĩu ona nĩ aturirwo nĩ mũtwe nĩ mwĩre ahe honorary. Akondo Gisharu akondo ahe honorary. Ĩyo ti university nĩ nathari. Ũngĩkorwo ũngĩnyimate honorary ona qualified by experience. Na nĩ araigua ũrĩa ũrĩte thĩna. Na nĩ aigua ona ndũkĩya tu ya kũrĩa thĩna. Nĩgetha kai ũrecia ta rĩu Gisharu angĩhe honorary degree rĩ njongerere rĩtwa doctor no rĩu ndĩtagwo Bishop Dr. Ben Igwe. Gisharu ona ko nĩ agathĩna. Gisharu no Gisharu nda gũkuonia ndari arĩa thĩna. Gũtirĩ mũndũ ũrĩa arĩa thĩna ta Gisharu. Areta thĩna mũno. Ona Gisharu ona nginya ũrĩa kinyaga. Ũrecia nĩkĩ? Kũrĩa thĩna. Dutu. Gisharu kahona rĩ graduation ĩno eroka. Kahona rĩ ona ka humanitarian. Professor
na kivision yajereire QB ndiriganagirwo na ndari yakonega ndari yahe na naraumire office tikivision uyu professor yajereire QB no nginya amwe wa amenya kuria kuruta doctor kaundu gathogothanio mamenye kuria kuruta doctor. Very good. Wow. Aterere chef riu twe haria ni wameno ni mutumia mutungu mweru thika werora gicicio-ini gicicio-ri no twaguraga nguo tugatarwa nigetha comedy icike ndirora gicicio-ini ri ona ndona muguruki haria no ngamenya atiriri ndaga gwikira umuthoni ukuruta kungi mbeca ndaumire kwa nduthi ndaumire kwa kana mahiga no ndathi ndaikara Christina Gardens ithi uguo ni nyendete thika ni nginya kaingi bia gucera thi ona hujia kwa mona thari muhujia wakwa wa thika nyendete muno Reverend Maina no ni kwenda nyendete thika tondu thika ni nyendetwo muno ndathie thika ri ndaikara Christina Garden ri andu acio makwa uthini huka athwiti andu abica magoka makanyonia wega ngaja kumathekia gacoko ni muoyo ngendia CD ngimenya uria ni umwe wamena kumbe thi ni kunjetereire na ni no nyende kwira mundu wamena handu hamwe thia handu hangi na hau hangi thi ni gwetereire wa dismiss ni mundu umwe tuna dismiss ni kirindi riu ndaikaranga hau ri niguo ni ndendiri ngendia CD pio ino ni muthoni ndagurire ngari yakwa ya mbere na CD KAE 497J ndagurite wa ngigi pesa cigana 70 wa KAE we KAE uracia ni ngari muthemba uriku KAE 947J ndagurite wa ngigi ndendeirio wa ngigi hindo no ndaikaraga ku hindo nginya ni ngomborete ru kanyumba ni umire na Ikuru riu ni nyumire na Ikuru na ndaikara Nyathuna toikara na DK Karanja toikara nao hau tondu Nyathuna ni ndathamire to Nyathuna hindi yo gutiari bara njega riu kungiaurire wakinyagio gwikuni wa Tawara kuma hau ugera kaburi ni maguru uthie nginya Nyathuna na no ni ndie thamba gothio ni getha heo lift muthenya umwe ndiagiciarirwo kurite ngithie Nyathuna ndaigua kibikuri ndaigua gikoni ri ngigera atuburi na kwa na nduma andu mokaga uu ri nä rä u må ndå yakanitie coka wonaga å gacoka å rä a gaikarä macokire rä u ni ngä nogio nä Nyathuna niä ngä tiga ndaikara kwa må thuri wä tagwo mbå wa nana andå nä moä brot ya mbå wa nana 2 bedroom ngiri 5 maä na maä na thitima cianiko kuu fare kä rä nyingä gå kä ra rent na urendia pure CD niä ngä ra DK Karanja hä ndå DK Karanja twateithanirie må no niä nginya nä ndarä yakwa DK Karanja ngä thama Nyathuna ngä å ga kä bikå wa ngigä hau borithi-inä na koroba akoragwo hau å ria CD nginya rä u å rokä ra å gathi na kå u thä ka nä kä o renda thä ka må no ngaingä ra mabathi ngathiä ngä endagia CD eni riu ri ngikara wa ngigä ngiona ngioka wa riu ndi wa ngigä ri ndendia CD uguo ngiana tupesa ngicokania tupesa ngigura gakari ngiuga ruga kari gaka no nginya thigonie mami na nä korå rå ragia nako CD riu ndathiaga nako tauni ngakaiga handu ngatiga ndahinga wega na confirm maita kenda ogatingĩiywo no wega gå confirm riu ri ngakaiga hau muthenya umwe ngiuga reke nyinũke na Ikuru ngĩihũria gira papaci tũharũrũke tũkonie mũkũrũ ndagũra mũrĩnga raigua papaci nĩ ũkũmũtwarĩte strip club papaci no andwarĩte nginya kĩrabu gĩa strippers atĩ mambate kũrĩa marĩa merĩ papaci nĩwe wanyonirie rĩu hĩndĩ ũkĩra papaci nĩ tũthiĩ rĩu ũngĩonire ngari tũgĩkĩra maĩ na mĩtũngi no ũge twathi kwendia maĩ gũcemũka twagĩthiaga kilomita ĩmwe gagacemũka bũyũ ĩni twakinya nginya twana twagĩtahĩire maĩ harĩa ma nguo Rĩmuru mũtũngi ũmwe ũthirĩte kuma ta imagine kuma wa ngigĩ nginya Rĩmuru mũtũngi nĩ mũthiru nĩ anyuire kĩro mĩtũngi ĩtano tũgĩakinya na Ikuru arabu twakinya harĩa nona harĩa Kikope ndaugĩte nĩ ngũrũgama ngaithia my cousin etagwo Wambui hau Abakriza Wambui hĩndĩ arĩ athiana ngari rĩkũ athiana KDX ngiu ngĩmenya na no ngũmuonia ndagũra ngari no twakinya hau mũikũrũko wake wa Kikope ĩkĩmunyũka mũrango wa mwena wakwa nĩ kabuthabuthĩte gakĩmunyũka mũrango wa mwena wakwa nĩ tũrĩ handũ ha gũcinĩrwo tũtirĩ handũ ha gũcinĩrwo riu twawoire tukiwikia buti riu mundu wothe wi njari ni ona gora ndiratwara ngimenya riu my cousin ndingirugama no ni gucamba ndokire ndugite bampu yo thiete ni urathi kuoria mathi na twakinya muciiri ndiri murango na mami ni anjia kunegena
riu hau no maithori makwa maitikire muno tondu mami tu no maruta mukoria komete hau jana gakonia ndatonyia ngari mami arora ngari akiona ndiri murango akituria atiriri riu ngari ciene vio muoka nacio mucoke muthuki riu ndarigirwo nginya mami uria unjiarite ndangitikitie no ngure ngari kimwira mami ino ni yakwa mami tu ndetekagia tugikara tukiria gatheri hau na papasi gwitu ntwahandite igwa hau nje tukiuna kigwa tukiria ria tukihurukaga na mukuru ngiumira wa nyama ngicinirwo na ngasi ngiumira umza wa nyama ngicinirwo na ngasi na tamaka witikiaga muciari ni ari kirathimo ri tamaka guikuruka gutikoragwo na irima na ikuru tugicoka niguo ko irima na gatiacamukire gatiacamukire nginya gucoka tugiuka ngigatura hindo ndagaturari ngithamira 44 riu ngithamira 44 tio gukihikaniria ria mbere riu ngithamira 44 ndathamira 44 ngigatura wega riu ngigura kangi ugikendia gaka gikendia ngiri 120 na ni urendia na CD riu ndendagia na CD na ni urona mbeca ni twanyitie wikira ma speaker iguru riu ri itanathamira 44 ri tiguo riu kiria tiguo riu kameme atangatha ni retha kiheo kia mwanya riu hindi kameme gitangatha ni turetha iheo cia mwanya we no uthekanie no wine no wiki atia indo ni ndirona mundu no mwaka kameme aca ndi ndona utura guku faras gitura bara itakimoi kigwa kameme ni atangatha we na ndari gaga kari gakwa tumito hangigi tukira na papasi ni kugeria ngithi nginya kuria gwitagwo Nyeri idio juri tauragirwo ni ure karaira ruga atia arafu ngithi twakinya kuori Njogua Njoroge Jeff Njoroge na uyu na Sami Gitonga Ndende nio mari judges ndathie Nyeri ri anga ni moi ndi wa Naikuru ndio iru kimenya yewe ngirathie Embu kura Nyeri moire wa Ndindi kimenya ndiguthie ni Embu ri dia mafuatire ngetera moke gwitu Naikuru riu moka gwitu Naikuru ngira papasi ni tumena guku tuharuke Naikuru riu yes tugithi Naikuru mwakora jaji hare twathi Naikuru ithu twathire riri twathire Saturday na mabetie kuena Friday ithu twathie Saturday twakinya Saturday ri wajigwa kifeki watiriri guku gutiroe wandu angi riu Saturday tuguta aria marari kuira mariki atuta ngiri 16 mukawa wa STEM ni ngimenya ru jata yakwa ru ni orira ngimenya ndiguthi na ikarire hau murango-ini ni uri heo story on Jeff Njoroge ni hindi riu tutheragia ndeto uria gwathire reke ngwire gwathomirwo mundu utokire agwija anogire ira akiona ndeguka ndio ndikina gipande gya kwa guoko ukingira ritwa riene ni ndaingirie nario ndakinyo gukora Njogu haria na kihenjo na Ndende uria mari Nyeri kimenya andu akoti ni mendire kuria na huko matikunyenda ngimenya nigetha mahe mweke wakwamba kuhumuka tondu wakinyaga wiritwo go on na nende wakinya ukuga atia ndakinyo gukimarora gukimenya Njogu kihenjo ngimenya ngugondu matari maigwa ngeina rwimbo rwa Ngai jakira nyumba mwathani kioro ni ngwiyenjera reke ngwire anga matiaiguite uguo mari rungu rwa iti kamuira mahomoke ri ni ndeceta microphone-ini giro witagwo atia tago muthekia Ngai uka wa Nairobi wa bari ya giko na ni ndi na ithekania giro thie na mbere Jugania mwalimu witu aratwirire cukuru tucore ng'ombe irugamite nie ngicora yakwa ikomete mwalimu oka muthenya uyu ngigucaina mabuku agitoria yaku ikomete niki ngimwira mwalimu ndiracorire ng'ombe ira ikomete ni kunoga reke ngwire ciothe ciarĩ thĩ kĩenjo ciarĩ rungu rĩu cikĩnjĩra nyongerere ĩngĩ ngĩongerera njoku ĩngĩ reke ngwire andũ makĩrigwo nĩkĩ kũrĩa gũthekirwo ũguo na ndirerwo niĩ nyume na ngima nayo ndagĩka 3 nona ngiuma mũrango-inĩ niĩ nĩ ndoĩ onokorwo ndigũcinda tondũ namba ĩmwe rĩ gũkũ rĩ aheagwo 100 namba 2 rĩ aheagwo 50 namba 3 aheagwo 30 namba 4 15 rĩu rĩ tũkĩrwo tũinũke rĩu mĩciĩ koguo na ti wĩra ũretha gwake twĩkĩte nĩ kĩheo kĩa mwanya mũndũ aratwara rĩu rĩ niĩ ndainũka rĩ ngĩigua atĩ andũ maranjia gwĩkĩrio kura mandĩ rĩu
twacoka mandiri andu 16 magikirwo ugu kameme magikirwo kameme ukaikiria mathekania kana rwimbo ruria waigua ni ndathikiriria ri ngigwa ndoka hau 16 haya tigwa ni ndoka arabu ri itana na macangi itakirite macangi ri ngathi handu nduka-ini ngaigwa andu makiuga atiriri nona ucio urathekania ucio no ugacinda keje kugia mwihokoi to ni ona ndiaroraga gucinda ni ndaroraga atiriri ona ngiuka na mbae mwe nginya 4 ndibia-ini Dipesa-ini tukiaja gwikiria kura guku ni ndika namba yako yari K1 watu makwina mbere yari atene ya SMS ya kameme ngigwa ni kwaja gwikanirio kura ngigwa top aya na ikio top 8 yathire anga wiki 3 ngigwa ni hathi top 8 haya ngigwa no ndiratigara riu hindi o tutigitwo tugithio tugichujwo tugitigwo top 4 ngimenya ndibia-ini riu ndamenyaga riu ndi 50 ni ndaroraga andu aria turacinda nao ni ndiatara ni gucinda handu twagicindanaga na Kwame rigi na Kwame arehagwo ni mama ona Prado na Gita na ni ndoka ude maiyori andutu no gutindana nani arafuta na kadege etagwo Ngene na Karanja wa Ithaka uria wari wa kuria Ngorika wathire angana guku Japan riu acio ni kuina mainaga kwanja Kwame aina nginyaga mbage ai ya kama kanie turacinda nake ani arangenia Karanja wa Ithaka ona gicokire kurutithirio nyimbo ni Njogu wa Njoroge ni ura mainaga nie mwenyewe na ndika macangiri gacumbogo na mena magita amaga ndiriri gona ana macindire nino na ngiri 15 nicio ciakwa tugiuka uguo tugitwo nginya guku hindi twari kuria Longonot Place tugitwo tukituhurwo mbica ciekirwo people daily nendo iria gabica kau tugitwo ngihoya thuti yakandete go Filifu ngiuka nginya guku tukirugama kuria tukihurwo mbica cigikirwo people daily gwicoka ru mugitangatha mugithi wa guthi Naikuru kwanirira muhotani tukirwo tuke guku Nairobi utumwo na ithui haha muharurukio tukionanagio Naivasha Naikuru we uraikiria ukura K1 ni kiengei K2 K3 nginya K4 uguo riu oneka meme uguo riu twathiri uguo tugikageria ukura tukionanagio twakinya Naikuru ri tukirwa turakoma stem mukawa wa ngiri 5 ndamenya kuma stem uthi haitu na nduthi ni 50 na una ndirarora Wanjiku wa Kibeno wa munene ngari gwatiri ingimwitia mbeca ici arakare ni ona ne inya agetigwo na emwe ngome mucie njuke arabu irio ati kuria ria tu irio hau ati ngiri 2 katara maicio ni 7 cia hia na gwitu ni hau ugerwo ati mugukoma guku ni ndia mbere yakwa gukoma undu mwega ndakomire mukao ucio ndurakomoka gatoro andu ukome wone torori wakomoka gatoro arabu nderirie gukiange muthi uthurwo thie na mbere na guthiururukio tugithiururukio nginya Mau riu tukiraga ningi tukiraga Naikuru riu mukabore ningi twakomire ri ati aga ngiri 10 ati ni budget ni nyumu gwa kambuni ati ni gukoma ni madeka mathabu macio ngaigwa kuguruka tamenya gwitu maguthi na nduthi ni igana kuma town 50 ati ngiri 10 ni ndika unganywa mai mara mothe me kou ina ngekua to thabuni ndigitiga nginya to thabuni ndanywa mai mothe ona makorwo kou no tumacani turatoiga hau ati na tukahua na tucukari tiga tuma tucukari ngaria ndigitigira ngiri 10 ndarire nginya kahua tamenyagira ni kahua gekanua gekara tari uguo nona makuo maya muthia rumu mukeoha maya makona na musibia magukoma ndamekira gotuko gacero ngo nyombe yo itakira komania takou idu nu twarihirwo ni kameme tugikirwo tutwarwo Afraha Stadium kutangatho muhotani ani ndiratara ndi muhotani ndenda marikangie mane ngiri 15 to ni ndona Kwame niwe namba 1 Ngene namba 2 Karanja namba 3 nie ndi 4 ni na kone mane 15 njukeri to namba 4 yago ngiri 15 ni njari sawa tugikinya kuria Jeff Njoroge niwe wari MC Njogu wa Njoroge no athomaga hotani kwarikia andu makiruta ma speech gukinwo ni akigia au makina hindo ndikire kama sangia ngethetia theru ndarora uria mathereteri ni kama sangini na gakupia gakora ndekiraga ukenja gutangathwo mambirie na thutha namba 4
Ngeigua number 4 alafu na DJ Dos takuguruka DJ Dos kwa gabio number 4 ekira kenya mkira bagata ngoro ati Nuri wakaida gagwa kira na tume okaigwa kaida gakira na mweke mweke ituthie Kuga kabio du Kiguire igua number 4 Karanja kwa idhaka Gemenya eni otio Depepte de lata de Gemenya une namba idhato De late Nina rogambia Nina roga namba Gemenya de late Bas Haya Leo no mama fumana mama moto magiri peptini Leo kiogerera Leo de late To namba idhato haya go late Geigua number 3 Dum Gene Ni adira gripepte Geogera madafua Eu tô te woni na kwame regei oyo wona kwame regei Magetagatha number 1 Nyitera number 1 Kavongoni na die game na itagire tabore kaneta bururi mugima ta itagina bemwe itagiria Kentank na ragikiro kia iguru na rithondeketwo na full grade virgin material magitumira technology ya kiriu gutigira itagiria kuria Kentank no rikare makiria ma miaka 30 gura itagiria Kentank umuthi kuma hardware o yothe hakuhe nawe kana ugure online kuhitukira www.containers.co.ke Ohoro makiria hura 0730-832-000 Kameme Classifieds. Ungenda kwambatira wonjoria-ini wigiritanie na Kameme kayo ka muingi. Thimu citu ni 020-312-110 kana 0707-6709-77. Number 1 Magetagatha ona matugie number 1 toto tigo tolele maugire and the winner is Muthe no ana kogo etogwo kwa me aturire maru akiaja kurira atene acidwo ndakwira no ona gutangatha ogwo ndathire wanjikwa kibe eido Murigo ndazira yera cio akijira wewe ici cio gwa kambuni to no nginya ukiohojiwe ugoka Nairobi ngimurire akijira je ni tukuhurira thimu ngiake gwire na ikuri othe kiguruka na tereva mahingite morline na 2NK ri na soko uru ciothe ciahingite wira citware mundu wao to ni ndedagia CD stage ahotane ni reke gwire no no ra mundu ororagio guo macindite macindano no Eldoret niguo ndoruririo na ikuru so ndora majikagiria kura ne na ikuru reke hotane reke na ikuru gukenwo mami matikemenyire ndakori mami muhonu Pesa ni hona ya budu. Mami ona dola ya tena bemwe niki. Mami uga ari igana. Ati ari igana. Kamwira ni igana mami. Ni horera. Ni ndo nakigana no rigure broti. Ria Kenya ubana rithomithie mundu. Reke. Ganda utia pesa ya no gu. Reke gwire. Luge horwo thimu after 1 week. Yes. Wajikwa kifya kejira oke. Na uke na kifade na uke riu nigo ndokire guku Rogonot ndoka Rogonot ri gikario thi ku tugikiaria ngiro ru ithuiri turethaga mundu ngithekania tondu turenda comedian tu gwithondekera Kameme na riu weri tugukunengera mbeca ciaku ucoke uthi woe nguo ciaku we kundu ngikara guku ngimera ona wikara nyathuna mwangige ndungiamerire thamera ni nguthama ni ndagikirie 10 cia guka riu ri nginengerwo mbeca coka ngiro riu ri kuma mandiri ukage mugaingira na Njogu wa Njoroge na Lydia Waithera rucini gikineo igana nona igana riu kuma Rogonot place na guthie kinya 2NK ndonaga ndothe memekora ndonaga ni ndahumukirie ndaikarira giti ugu ndaigana riu ni ndeithirie tondu ni ndacenjirie kanyumba ka mukuru tondu gicoka mbeca cia tigarire ri ngiongera tu CD tondu igwa na ndoka guku tikwandikwo ni kwamba gutureino uguo ni ndarikagia wira guku ngathi kwendia CD karikia wira guku ngathi kwendia CD ni hagithire kaundu kau ndiragataririe Facebook acha tutaririe ihinda ndirari ho tutaririe reke we guku tutikoragwo Facebook ndikwenda haraniwe acha coco witũ kuria gwĩtagwo engineer na ndarĩ Facebook na ndarĩ online mweri wajikwa kivya kije
Abotige ni wandikwo wira ndiandikitwo etigo train guku ni nyandikwo riu ni guturino ndiraturino nyandikwo riu ri kinjira riu ri gwatuika we nduri fani riu we ogicokeri baroi ugakigerie ringi ni ndamenire hau handu hau na ngimena mundu wothe wari hau to ndonaga atiri matu mami ni murwaru cancer riu hindi ndona mweke arabu gitu gicagi ndaja kugia kagumo tondu nona ndoka kameme mieri na ni uguthiururukitio ni guthiurukitio arabu kundoka mieri riu nginya no intathandikwo gicagi uri moingira nake no uga nduri fani kana ni athikiriria anga menyaga ni muthikiriria kana ni ura wakinjoyete hindi yo no ni ngenaga tondu na aria makinjoire hindi to makireka exposure kanini riu ri gwatuika ndire fani ri tamaka nona ndaikuruka stairs na rorire mwena uria ngiora mwena wa kianda ngora yakwa kiinama muno to niguonete mweke no ndu mweke wakwa nderwo atiriri ndire fani ngirigwa ati marakinjoyagira ki na makohe ngiriga na mugene ndahotana ndikiri fani atia na nikio gwirira atiriri ugikarikio nawe ni mundu umwe ri hari angi magwetereire tamaka hau no rwimbo ndatungire rwimbo rwajariria kiugo kimwe haru ni njata irahitanio nawe irahitanwo nawe irahitanwo nayo eninwo reke ngwire tondu hindu ndathie iguru muno ni mareke gwenda ikurukirie uguo ndauma hau ndathire Simba Center haka nyingi ngikanda etagwo Benjani ndakorie ngimathathakira karwimbo ke ha ngirekondi jariria kiugo kimwe tu kiugo kimwe kaja kuvwa tugutura umenyereire tondu naga handi ndahitia ngai kimenyerere bara tondu na ndi wa bara riu ngiharukia makuo hare hasoro ndacenjagiria hasoro na mutara ngicenjia makuo ngithi kwendia CD-ni riu na ka exposure kau kari kega riu ndakiendirie CD ngai akindeithia tu ongendagia CD riu guku bara-ini riu ndio nikinya ni thamire 44 to niguo nitha nigwandikwo ni ukwambite kuhikania wona ni ukwandikwo no njukite oi gai wana wa mutheni ndio ma icoka riu ningi bara muthenya umwe wa mithenya ri ngitirwo igongona ria Saminene Saminene agifanga Saminene ya 25 miaka yake 25 ya wini guko St Andrews ndetirwo ni nene uyu wake ndukana huthia mundu atiru nene ndi mwathaga nene makijitira mena nyash makijitira DJ Nyash makijitira girikenda makijame kuri ha girikenda ni madunyire no ni madeithirie tamaka igongona ria ndiro tuko kuma thaa 3 no ni ndakinyire St Andrews thaa 9 cia muthenya matikaheana wira ucio wako MC wako MC mundu ria wari kou ri ndo Wandaro kai Wandaro no wari MC Wandaro ni ona nginya ndirage zuba nderora Wandaro itakire ndacemana nao ni Wandaro ehari ari ni ngigitwo stage Wandaro nake ri ndoe jokes nake ni hararakara ndakinya uguo no igongona ria kurino ndakinyire na microphone njugite guku ni kuririo Wandaro akijuri niki ine sabieti gubangwo guku akijira ici ni iremba akeja kurakara agituka personal agitoka ngijuri weke ngai ni uyu ngai ngimwandi muwe ndi mugani guku ando makaja endo enda MC ya igongona utuko mugima na mugeni wa gitio ri ari Sabina wacege hau no twamenyanire na Sabina twamenya na Saturday Monday ori Sabina akira na Wandaro ni ararakara Wandaro akira kindigira stage ati ni ndamucinura ngimenya nduthi no ramni akiri kwanga we ukiwikaine riu ni nda MC rio tukumugima na andu mathekire the whole night wajiro wacagia kiuria ati mwana kio wa igato ndure jokes ndire jokes wajiro wacagia kiuria ati mwana kio ucio no wako Saminene na makimwira ngane tumuigua kamemeri mwana rimo akirwo makirwo matuirie Monday ori twari gucutirwo boro muigai rwa hegi muigai wa Njoroge ito niguo Thika Road yakagwo hari acutagira TRM hauja akihurirwo thimu akirwo muigai mwina mwana kio retwo kiengei mwire thaa 10 tureka nake show ikumiria nyau coro muigai akiheigana muigai wa Njoroge tondu ona akigurukia mwana wakwa muno muigai wa Njoroge aheire igana akijira joe nduthi ngioya nduthi ngioka nginya KBC na tukuo twa macangi ndienda gucenjia identity soja makijira wezi ngiamba ngemera wewe ujui nimeitwa na nani unaelekea kuvutwa wewe unaelekea kuvutwa Sabina akihura thimu ngeti na kiugo kuna mtu anaitwa Kienge Girodonye ngigira kumiria nyau ndweka show ya mbere na Sabina hau nie ndiandikirwo coro no ni ndarihagwo ni Sabina na mbia ciake oima
twina ngoni twari ho 10,000 na ngoni wa thuita riu ni ndakinya twathie coro ri ngoni aumaga tondambire guthi hwaini tugicoka tugithi na Sabina rucini twathi na Sabina rucini ri riu twakorirwo nie na Sabina na ngoni ndio ni ngoni etagwo Ole Matope riu wakinyaga thaa 2 ngoni agathie Radio Taifa Githweri na ni tugatigwo na Sabina twaikarire na Sabina ginya riu ginya 20 gite kia women rep kia rwagirirwo 2017 riu twaikarie na Sabina twaza 2012 food December niguo ndokire Kameme 2012 December niguo ndokire Kameme tukikara na Sabina riu tukikara na Sabina ri ithu twaturana Sabina na ngoni ndio Sabina thiana extra ya hoit tuikara giti gia thutha na ngoni ukatuonire tuigurite dirija twana tuchiwawa twitwo itongora tucothagiriria njohu tuikara na ngoni uguo tutiambaria na ngoni thaa ici tuikara twana tuchiwawa ukatuonire giti gia thutha na ndio Sabina twagithie uguo 1 tukamukua riu turagwa Sabina nie nderete opa nikio ndatwire mwana wakwa opa to ni ndarerire opa wa Sabina opa no rakuriha Sabina no andihaga ni ndathiange wa Sabina twako maite-ini uja tukorire ku tukiria tutakimenya niki gibatie kurira niki gitabatie tukira vita big cia ciana cia Sabina twaciriana cai tutiririgagio na iria na gukaria nyamu ici ta ici cikiragwo cai-ini iria-ini rucini mundu akara na gaciko twakaragia ng'au tutiamenyaga twina ngoni muhera chiwawa twaikara ri muthenya umwe wa mithenya ugikia ithu tukiona ningi mwihoko witu ni waringa ihiga ithu tuikarite na Sabina riu hindi iyo twina Sabina ri hau ni horu ndacemania na Kezia mugucemania ku twacemanirie muharu muracemania iri mwabutwo inyui ko imururi andu matiramenya bahasa tuhe wega ithe mutiabutagwo mutiabutitwo makoretwo mabutwo bahasa igithira na tigobuta ithe tigothira mugithianga mururi nakuo mutiarihagwo murango watigagwo guo muhingure mururo ritangatha riu tugicemania na Kezia ri mwacemania ku potebo hidio nani riu ndiranja guthera anja gucera na Sabina tugicemania guo kuigiritha 1 guo Edio ona Kezia amenyaga ndi dikoni wa Idi oka nyumba agikora kanju na mucibi wa njohero nigwanjuragia kawimuhunjia tondu riria njereire ri naiguire timuhunjia wa thuki uguo naiguire ithukia riu ti mundu mwonoku twitikienda kumura nyendaga kumura ndi muhunjia nyendaga kumura ndi muhunjia haidi twagicemania hindi nainaga turwimbo ndio nainaga turwimbo ndakoretwo ndaina twiri ndakoretwo naruta turwimbo twiri wacemania raunch twacemania riu ronchi yakwa ndiagika ronchi na yacika muno na wokire ronchi yakwa ngwiciria akiona kamuru gaka gakena future uria ndahanaga ndingiendeki ona niageretie kasarani ona niageretie ekekwire no ndageretie ngimuikia ndakena gakari gasubaru ni wanjetete special invitation ndakena gakeiu witikie ndageretie ngimuikia ndari na gakari na ndaikaraga 2 bedroom ona nyumba ndamitigire Simon Njehia ngithama 44 riu ri oka nyumba ri tondu ria mbere ndambire guthi gwake maziwa na nĩ ndakurugeire gwake andu anyendete onawe ngani ndahanaga tiari mwega ndari na thia ni ndoka njorua ni ngauga ngingo nĩ raihagia mũndũ thĩna nĩ raihagia mũndũ ngingo no kĩmwĩra nĩ wamũringeire kĩmwĩra nĩ gatuĩka umũra ũyũ mwĩna gathaia mwamwĩrĩte cirie rĩngĩ na mũkĩmũrika na rika nĩ desperation na tondu ndathire gwake na tugikirara nie ni ngurira tondu mundu ucio ri tuma gwake ri oka gwakwa Portable akikingira ndari na kanjumba kega ona ithe mutiokire mwinaga ni ndaikaraga hari hamugwa wa irimu twokire na gatho hari hamugwa wa irimu hari hamugwa wa irimu thibitari hari 44 kundu twathambagiria indo nja riria mwokire ri
nĩ muonire ta ndaikara wega ati twina gathia twarire Kezia ati oka maziwa ndakahikia nĩ desperation mwira ati ona aume atuĩrie kana ngari one yakwa nginya ũkamwĩra tondũ we warĩ na mũthuri mũtongu mũno hĩndĩ ĩyo ũkamwĩra ati agũturakĩre kana ngari one logbook nĩ yakwa na nĩ mwanyararire mũno mwĩna gathaia hitici mwĩra reke ngwĩre ma inyuĩ mũroka Kezia kũmwĩra rũcinĩ atĩ mũramwĩra ndakahikia rũcinĩ na ũrĩa tũraire araigua ũguo nĩguo arenda reke ngũtherere he mũndũ wacogothaga Kezia itakũgweta tondũ no mũtungatĩri no ũyũ nĩ oka ndorona yana cũkũra na noigua niĩ nĩndathiĩ kũmatwarĩra irio ndĩna Mercedes hĩndĩ ĩyo ndũkũringĩra mũndũ ũcio na nĩwe best friend amũringĩra-rĩ nake Sabina mũndũ gwĩtwo Kezia ngũcia ithukia rĩraiguire hwaĩ-rĩ arenda maũndũ ta macio oka gwakwa-rĩ tũtiakĩrĩka rĩu nake oke gwakwa oka wakĩona kanyũmba nĩ kega na ga TV 44 ĩngĩra ka bedroom kamwe ndarĩ na bedroom igĩrĩ ndaigĩte tondũ babaci rĩngĩ kana njege nĩ mokaga rĩu ka bedroom gakwa aingĩra agĩkora kanjũ ya kanitha tamenyaga kiuma na ikuru-rĩ nĩ kũrarorire kanitha kĩona kanjũ na mũcibi na kĩona kara cia ndikoni akĩnjũria atĩrĩrĩ ũkoragwo wĩ mũhunjia kĩmwĩra ca nĩ cia mũndũ ũkomaga gũkũ hakuhĩ na kanjũ-rĩ ithukia rĩngĩ akĩmenyaga niĩ rwendo rĩu tũgĩgĩthiĩ ũguo tũgĩkĩiguana tukĩanjia gũikarania tũikarania mĩaka ĩrĩ rĩu-rĩ hĩndĩ ĩyo-rĩ rĩu nĩguo Sabina atũmakirie agĩũka agĩtwĩra atĩrĩrĩ rĩu-rĩ hĩndĩ ndaigua tũkĩrĩ na nginya Kezia ndamũintroduce gwĩ Sabina Sabina nĩ agĩtiga wĩra na twanjia gwetha gĩtĩ gĩake kĩa women rep twagĩethire na tũgĩkĩona na akiandika Kezia ihinda inini kimwandika PA magĩikara ũguo ndimenyaga kĩmaikanĩire igũrũ gĩagĩkiuma tũgĩikara ũguo ikara mĩaka ĩrĩ tũkĩgĩa ũpa nĩ mohikania twahikania tũkĩgĩa twagĩte kana ka mbere gagĩpaci tũgĩcoka tũkĩgĩa rĩu ũpa rĩu twagĩa ũpa kũrakũra-rĩ mũirĩtu ũragĩũkire akĩandĩkwo gũkũ amba aruta njata kĩandĩkwo rĩu ningĩ gũkũ nĩguo twakĩremanirwo twacokie tũkĩremanwo nĩ kũremanwo kwa kũrũa kana nĩ kũremanwo kwa mũthemba ũrĩkũ ndiaragia ndeto cia mũndũ wanangenia rĩu-rĩ ndikĩragia hau nĩ twaremanirwo we mũtiaremanirwo na njenga nĩ ũrĩ wakua we ũkwenda njarie ciaku gũkũ we mwaremanwo na ithe wa Adrian nĩ wakuire na nĩguo atũheaga mbia ndora ũũ ngarigwo ngauga tondũ rwĩmbo rwa Mwangi wa Kĩoi kĩrimũ tawe na nĩguo atũheaga mbia atũokoreaga we na mũthuri mũtongu we ithe wa Adrian ndorore mwana ũcio ti mũciare nĩ mũthĩni ndakũra atũheaga mbia ũyũ macokire magĩtigana tũkĩigua gũkua twakuagwo na V8 ĩrĩa ĩtagwo Signals eke twambe tũrĩa mbiru ĩmwe mũthoni ateo twathĩnire na atĩrĩrĩ njorua mũthoni nĩ wagũtigwo mũthoni wambirie nĩgetha naniĩ ndige Kezia nĩ mũthoni wambirie tũgĩthĩna njenga tũheaga mbia Ngai hĩndĩ ĩyo kĩ haha ndakwĩra matuonagwo we kĩrimũ Ngai watigate mũndũ wĩna mbia icio ciothe tũgĩthĩna tanyitĩre hau tũrĩhe skiza tune ĩmwe gathaia hunyũkai ũguo njorua auga mũthoni nĩ watigirwo mbere nĩ warĩ wa mbere alafu mwenzake akafuata Kezia na noigua mũndũ ũmwe atigwo akuĩte mbũgi ng'ima atigirwo mũkĩhũta rĩu nĩ ndakinyia hau-rĩ niĩ ndiaragia niĩ mũndũ wanangenia mũthenya ona ũmwe niĩ ndiaragia ũru wake no nĩ twaremanirwo o ũrĩa andũ mekaga atĩa arĩa andũ maremanagwo no wĩthĩ na ũrimũ na mũndũ rĩu ndũngĩmenya no o mũndũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtaga fate nyitĩrĩra hau
Demwa N. Yes, wenda rugambi rwa thimu yaku tuma Demwa N kuri 23175. Uratuma Demwa N kuri 23175 wigwatire rugambi rwa thimu yaku uragukeniera marakuhurira na ihenya tucoke kuri Njorua. Kurigiri atiri. Yora rire ndaikio kuo rugano-ini. Wi mwega muthikiriria ni Arani Njenga kuma NIBS Technical College. Muciari hihi wanakorwo githumbuka tondu mwanake waku kana muiretu waku ndahotaga gutua itua uria ekwenda gwika na muturire wake. Hihi wanakorwo mugikararania tondu kothi iri orenda athome ndarenda. Ndugathumbuke ringi. NIBS Technical College tuli na anja ya kigiriko giaku. Department ito ya career guidance niteithagiriria arutwo guthura kothi iria iringaine na kiroto kiao. Goko NIBS Technical College tuli na kothi ta journalism and media studies, catering and hotel management, food production and service, international travel and tourism, CPA neo certified public account kana ATD. June intake nirathie na mbere. Tucerere campus citu Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue hakuhĩ na railway station roundabout. Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimu ni 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. No wega kumuririkania Njorua ya kothi umuthi ni Benson Gathungu Kamau. Rwiru broga ciothe cikarite uguo cithikiririe. Ni accomplice. Ati Njorua ciothe cithikiririe uguo cigwe. Nie ndicambagia mutumia. Wow, that's good. Mundu anangenia na mundu ananjiarira. Nie ndiaragia ciake. Ngai akimuhe kana ka mbere agicoka akimutharathima na gake. Na gakeri ka mbere gagipass, gakeri gakiri oho, tureraga hamwe. We do mutually cooperate. Wow. Na nie ndikoragwo tutikoragwo na thina. Wow. We don't have any issue. Nie mwana wakwa ni ndoraga, mwana wakwa ni thomithagia, mwana wakwa ni ikaraga wega. Na we don't have any issue. We ni oe nginya kukezia ikaraga. I know. Ni nyumba itu twagurire. So nie ndikoragwo na issue. Na ndikiragia ndeto icio hau. Mundu angenda gucimenya ri etere matune ni twekirwo video. No riu video ni wamba kuga ni ngamba gucuhuka. We no ukamba gucuhuka. Mundu ndu atuhutia. Kai, urathia gathemba ati riu muone ati ni mundu uratukua nginya na V8 ni matigana ni kuoma na ni twaikara gukiuma ni gugithie riu ni gukiuma na nguri wira ni wathira riu ri coro coro riu hindi yo ri wathira coro ri twaikara na Sabina ndo rigo twakihika twagithie uguo riu wira wathira ri gitirivo kimwe ri ukimera wira wari wa road show ya Family Bank kwa umera wira wa Family Bank nie na kihenjori tugiethwo tutuike ma MC twari hago ngirigana o muthenya na twathiaga mieri 3 icio ni bia cigana matatu asa twari hago ngirigana muthenya na turathi mieri 3 agwe ngiri magana kenda milioni na kendo we 300,000 yes times no it's 100,000 alafu tutiakire wewe toro ni ndathire mweri umwe it's almost 9 million yes ni kegwira gwathire kehejo na ndekuho wira kamemeri ruthari kejo agitiga wira atiga wira ri ithe tiguo Gatonya njirie gwetha watchman Gatonye eka adu 16 interview ndio awa munene witwari Wanyaga Gatonya kimwira mundu ria riu haha ingirehe ri ari guku tene na akiroda rikiheo agithie coro riu nake Gatonye ndo ine nyumite coro ndera Sabina rugano rwa kenjera atiriri mere wi mwandike permanent no ufutire makuhe kindu riu kuria nderirwo ndire kiheo ri gucoka na mbia Dokita training no kudacokire na mbia riu Gatonya kirwa atiri ajete Gatonya kijuri no uke Sabina kijai no umere wi mwandike coro no resignire no resignire kuria na ku resignire no maheire mbia nigetha matigakoma marangira guku mathukirie kuria guku moke mathukirie muthenya ura Gatonya ajetire maosimeni ri twokire ithaa rimwe Wanyaga akiuria Gatonye mundu ucio niwe uranjira Wanyaga akimwira that is a sure bet iyo ni maosmen riu ngiurio ndirenda atia ngikiwa ni no ndorirwo ndikando ici
Gikando icio mita 2 gucoka guku kradere to ndira kiheo tacokire na 2 no na kwa milioni 2 ndendirie Subaru muthenya uyu ungi makirimo ndendirie Subaru muthenya uyu ungi ngigura ISIS ira yajokire kundengemania na guku kia Burundi ngigura ISIS jeru 1.4 million na ngitigwo na kindu hindi oginya ni thamite riu ndathama ndande kwa kameme ngithama ngithie Memburi riu de Memburi ri hindi riu ndande kwa kameme twaje gukana Gatonye and I thank God thabari ya tuthite na Gatonye actually onu mwaka wakwa wa 14 can you imagine kumemerekia na Gatonye can you imagine it is my 14th year riu tumemerekia na Gatonye miaka iyo yothe miaka 10 tuyoka miaka 5 niguo tuyoka mawosi menireke yambate reke ratings cithie iguru reke twaje gwethwo ni maredio mangi nie ngera Gatonye tutiguthi we ni radio racio kire guku ginya marwa twaheagwo ginya nyumutia hetu tugetirwa nga milioni kama ni ndikuma kameme nie kameme ngamiuma ni kuona ndungu wa gwika kana kukura ni haria kameme andutire nigua ndikauma kameme na ngiugua ndikauma kameme gira kameme uguo na ni ngigira ru kameme uguo na Sabina ru ndakigira ndakenje kuhura siasa ndagithie biu riu ni ngigira kameme twahura maoshimeni ndio Memburi riu tigo twakionania na Mama Asen Mama Asen ni kazi ni yaka gym riu ka gym ri kore ne korifire kwa mbere kore ne gwathukire kore ndingituika accepted kore ari ure ni wara trend kuna ni ndiraturedi guku mabroga ni nyona broga makenya ni gatha ici kana makiarika tundu twakwa ngarigwo ni ki mareka no ngaki understand broga ingine hindi marikirie cukuru matiari kwende ndari Sauru baici ni Paulo riu tutoto tigana keziari mami nake arwarari ni ndajirie kunyua aya no atirania Jesu ni tuthiete na guku na Sabina na guku na Ngoni anyuaga twoka Ngoni akenjira nyue Kingfisher atenere sukari kakura datahikire ngari ni Sabina ndianyuite ringi datahikire no tathi muciiri ngigua gatoro riu mami toto ikara nake Memburi riu na ni hare muitu ndandikite maikaraga na mami riu tukucio ndigwire mami akirira ni ruo riu ngira Ngoni kanyama kau ni karandeithia we riu kinya ndagethaga ndarora handu ha kwendia wine spirit gwate kanyama kaka ngirini gorio ni kariko gwa kau ngaringa twiri kona toroi ikonie gakomai ikonie gakomai ngiumau nginya kuona Ngoni ni anyua Taskarite ndona ngua ati na nĩ ngũihũria nyua ĩno ya Ngoni ningĩ ndahĩke ndaigua gĩtama methina rĩu ngamũna ici nĩ ndũmũnyuaga akĩnja ici nicio cia athuri ndarora athuri andũ arĩa mena Sabina haha kĩrathi kĩrĩa ndĩrakora rĩu ngĩnja kuonaga andũ ndonaga ngathĩti-inĩ ambunge cimuo tũkaheo mbia nginya twakĩinũka na ngiri 50 mũthenya ndaheo ngona ũguo maraikara nĩguo maica ma andũ atongu ngĩanji kũnyua Taskarite ngĩanjia rĩu kũnyua rĩu ngahũra Taskarite ngona ũrĩa maraikara maica marĩa maraikara rĩ nĩmo maica ma andũ atongu getia igiri ngithie inya ngeja ku graduate ngeja kugura kani ngaiga fridge riu ndacoka ndacema na hujira twahunjagia nao ri ngona mane akigutaki muhunjia witagwo Ngerea Kanjuri no urahunjia amira wa postirwo ku gurio ndito ni twaikara reke onyue iru ndodia kionaga ici riu ni ciike no maundu ma ndikire ndona giterera hau he kindu kirengira kimwatu Mwezi huu wa Mei, changamka na Star Times. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channels. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channels. Lipia subscription yako, changamka na Star Times. Download Star Times on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali.
Kameme Classified. Riu ndukamakio ni mimera yaku kugomerwo ni mirimu ta blight, down mildew, ba heho kana mirimu ingi. Tondu Truvet Limited ni makureheire dawa njeru iretwo Hita 720WP iria ina hinya wa kugitira kuhonia na kurina kaimana mirimu ino thiini wa nyanya, waru na mimera mithemba ingi, na irutaga wira na ihenya na iri na moimirira mega. Itonyaga thiini wa mimera thutha wa ndagika 30 na ikarugamia mirimu ta blight gutherema o hindi iyo. Ithondeketwo na dawa igiri ciina hinya muingi muno kugiririria murimu gutonya mathangu-ini kana gutherema mugunda-ini kwa ihinda ria thiku 14 kana makiria. Yoneka limiti kanite Agrovet ni o yothe hakuhi nawe. Bana heho ti thina ni kwaga Hita 720WP kuma Truvet Technosystem Limited. Kameme Classified. Kameme ciendete wega thaa 8 itigitie ndagika 3 na nĩ twanjia rĩu gũkemba na Ngoni nĩwe watũhe Kingfisher. Ngoni niĩ ndeke ngwĩre tũgĩthire Mũiyego Iyego kwa Ngoni no ko wito Rift Valley ri gutire mirati na ni mabutha kuri kuranywirie murati na wa mbere ndona kindu Ngoni ndia thukire piu Ngoni riu ni muthuku nderwo horo akanitha ngona andu mahana ta maraguruka no Archbishop wa Ng'ombe ri kende mugwete ri Archbishop wa Ng'ombe ni anjiraga we no gacoka kanitha we kama Archbishop ni ri tururona gatiri kanitha ndacoka taru kura gwitu ri ndahunjagia Sunday ukaheo 700 gatarati no njoke kanitha heagwo macambari na ni ona ukire guko kwagura ngari ekwenda gukuhurunja kuria bypass riu ndina nginya mutoka na we membure na ndi membure nginya nyajite kukuriha ku ndiraikara ngure nyumba iyo riu hindi ona twacemania riu nginya na mama Asen twajia ndugu twacemania nake birthday aka gym tona ndo ire ka gym ngeja gukamenta ngikaruta gicagi riu ri birthday ine mwe aka gym ngiona kairitu kero ni ngurukagio ni andu weru Aruni station agetinda ndangiguciriria ona ngehandwo mahoro wa ng'ong'o ni ukikaigua ati Bishop Ben ati handwo nakete na muiritu muiru mere bana no ni undu mamuanyu ni mweru na gukura na iritu weru ni ndiendete muiritu muiru tuna mama Asenire ati station ngakehandwo mahoro station ngahandwo mai ng'ong'o mahwa ng'ong'o kana jigue mai marenjwo ng'ong'o wake kegwe ni kunyota tu akiona nari kiaja kadogo hende tuikarite upena miaka ena ndahurira ubachara miaka 3 ugithiururuka guko guo mahanja mukaro mzima she cannot ikaro guo dara wakuni ikaro guo gadi guo dara gadu guo hari kangege hikirie kariko iga musene kage katea kanua ida mururaria muno riu Mareka media mase nake ni muhoreri uguo tugikimenya no uguo nake ari cukuru ari university ari college tugikimenya no uguo wikara uguo Asen it will get very fast. Very fast. Wow. Wow, re. Baba ona mosi ID. Mkula metero kwa jui. Baba ona mwalimu. Kwa bako maigwithi ari. Wewe bako. Nikiweka. Ndaigure thauti ya coka thi ndauga ndutawira kameme. Kameme kau ka muigi. Ni tumuthikagiriria. Ni mukaga maosimeni. Ni mukiri na mugure. Ngimera baba wanyu no ngimera baba ari former mayor wa Naikuru no ire no baba wanyu arahura boso na guku marirari ya merire watoria no mamwetherere makora arahura boso na guku marirari gutuma heni tu atwaciana uguo ninge kihanda ithegi wow na ngine yo kairitu
ayo katwe kiambia gwikata wikarania ndio Ngai ni andaithitie na ngaje gwaka kamucie kangi handwe we handu mundu ndakiranagira indo ciake meto de anekagwo aru kameme ugo tutigikindирite ndio wira ndukinenehire OMC ndugicikire ndio ndikire ginya na kenge na ndio kiaje kwa MC ndio wadaro waigwa hindi ya wadaro kuma ndio agitwikire full time MC kenge live dikiajetie kagura ginya kinisa ni nangagia tumundu twa wira twaruta kinyita ya company amuhede exhauster amofam akimanizunguka jujes asiuthiru tutia kimenya na riu kuria kwa Ngai ni wikirie moko ndaumire kanitha na ndenda horo wayo na mami arajuria emurwaru ni uguthie kanitha kama mami ona ndirathie no tarakihumba ta muhunjia gamutiga muci atutukara nake we ni ukuririkana tukara na mami witu emurwaru gathie ni kundio kamathe toro we makirigici ni ndinyitirire mwena tukona na kerosini ndia kigima biyo nyua biyo athie uginya atiru ni ndafika party boy haya ni wajia guthi party ana itarake makari wona matuge ndaguire twathi megithia kamemeri ciaigo hau ni ruigenya muhaha kira menya ginya ukunwa na bete kero tagucirie no bangi twagikara maica we ukiui riu ni atuika turamehingura atia na bete ya nginya kuhutithania igire miromo boteka rugo hau dikoni itaraikuru maraigua ngeina maraigua ma gospel music makwa magithako makwa mwanake kuria ri ni liba Wakapai ukinya gari tumblers inahia taruta ginya polisi ya kiama ukinya gateni karatinda buti no kuongerera kauki uhiage takwira tiriri ni twaturira guku tuongerwo micara riu hindi ugikinya riu twakinya ri ugituika riu gatonyeri ni eguka rucini yes jogu atiga wira agatonya ndiga tukuri agitutiga na Evans agitutiga na Evans na keruma yoka makiana na manyari kero ritwe abotige thenya ida kainya matohe show ni tiroka ringi matwago muthigi ndaguthaitha ni undu wa gitio kia fans aku fans gacoka guku ndina muthigi getha ndo amandu areka tondu ni njui urenda kunjokia hariri ndacokire kanitha atia nigetha twathie tutige maundu maya mothe tuke igongona Friday tutari na kiuri nigakwira haria twathire abotige tugithimo thakame ngioneka ndiri murwaru ni uria ururite kero ndagitara ndo ndemeri akihia gesi mura wejira we naku ari we ajira sa your blood is very clean ndau maguthimo ndathire kwa ng'ombe mucie direct otare mukingo kumani ni gucoka kanitha reke twike atiriri abwindo ndathimo ndie na mukingo na ndie na covid ni ya covid yari ya mbere ya quarantine ndathimo ngiona kadire mukingo na ngiona ndirakua ni covid ngimenya riu haha ndikwenda mwathani angore mbuthu-ini nyiterera hau ndaguthaitha muno na niwe turi arata no igua ni ndakurugeira date yaku ya mbere we ni ukimenereria muno ngikuringagira na nginya iratu ciakwa itaroro muthi nduke umenereria no anyaraire muno ni undu wa urata wa kunyarana na kwendana Monday ndirie wakiri Monday for the first time tukurehe njorua Monday nigetha tukuhe Tuesday Wednesday Thursday no leave yakwa ranjia Monday ndaguthaitha ugoka tu ni undu wa njorua ya kothi nigetha riu tukuhe time ya kwihinga kuhoya ni undu wa the big day nigetha tuigue gucoka kanitha
kuma hau nejo ni ukuhuruka wiki ĩngĩ ĩmwe Monday yahurukaga muthegi no nda kuhurukia Monday is it a date Monday date Joke thaa ithano turikireria rugano rwaku riu ni mugeni we ni mugeni witu wakiri Kinyanjui Adrian na mundu gwitwo Bashua see you next week but one utire mundu munyite yes riu ri ngai amurathime ni kunjita ni roraria ri ni uhonaga when you speak it's true you heal yes roraria ri ni uhonaga na hena maundu maingi muno itafuretie hena maundu maingi utahutetie ma forgiveness ma blogging ma going back to church on Monday macio ni tukahutia Monday jokie ngatho muno na riu tondu andu na ingi tha ici ri reke njitanire kesha ya muthenya wa rucio kuria JCM kwina kesha ya kunjugira uhoro ndi reverend muthenya wa rucio kwambiriria thaa 2 cia utuku nginya gukie na twina timu ya kigoco ya Kameme FM ni kesha muthenya wa rucio naguo muthe tukirona mahoya twina Bishop Ben wa kuma na Ikuru Chosen Generation niguo turathi na bena mahoya koretwo twihingite thiko 14 turarikia 21 umuthe twina mahoya JCM kuma thaa 10 nginyagia thaa 2 cia utuku na muthenya wa rucio ndauma wira guku ri ni ngacemana na business people akura gwito na Ikuru ne mabangire breakfast tondu marenda gukihe kirathimo yuka kwa Murota Bishop wa mbere mundu muiru wa JCM thank you see you on Monday thank you muthoni ndivia guturia na magego no ni atie maguto nake agihia muno kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Mwingi na badala ya hii serikali yenye tulichagua itafutie